ithatũ. Aikari a matura Maikino na Karia Githongori kaunti-inĩ ya Kiambu maumũrũrũkĩte gũtetia ũthũkangu wa barabara ĩmwe ya kilomita 76 ĩrĩa yatiganĩirio mwena ũcio. Kũringana na aikari aya marauga gũkoretwo ngarari ciĩgiĩ ũrĩa ũbatiĩ gwaka barabara ĩno na kũgucanĩria gũkũ gũgĩtũma aikari matiganĩrio. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Ona thengia ya borithi kũgirĩrĩria mũingĩ kũrũrũngana, ahũthĩri a barabara ĩno ya kuma Karia gũthiĩ Ikino marakaĩra atongoria a gũkũ makiuga manyitanĩre na kũmahotithia kũmahũthĩria mĩthiĩre. Tondũ tũrekaga maandamano every week na nĩ tũra notify thigari ũguo atĩ nĩ tũrĩkaga maandamano every Tuesday na tũkaheo permit. Koguo next Tuesday kũngĩkorwo bara ĩtakĩndure na ĩtarĩ njite maramu tondũ nĩ ĩrarĩmĩtwo rĩngĩ nĩ gavana. Margaret Karuga nĩ ũmwe mũciarwo wa gũkũ akiuga makoretwo makĩrĩo nĩ thĩna ũyũ na gacigĩrĩra gaka ga barabara gakoretwo gakĩhũthĩrwo kĩũteti na rĩu makĩenda ikinya rĩtacũkio. Tũkerwo tarĩu tũkire tũkĩrwo na ĩgĩthimwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũhecimiwa ũcio warĩho na ĩgĩtuĩka nĩ ĩrambĩrĩria gwĩkĩrwo barabarami tũkerwo na tũgetĩkĩra. So we don't know what happened. Frederick Njoroge aratarĩria ũrĩa ngucanio cia kana nĩ thirikari ya kaunti ĩbatiĩ gwaka kana nĩ thirikari nene, kuona o hĩndĩ ciothe kwanagenwo atongoria meyumĩragia na kũheana mwĩhoko ũtakinyanagĩra. Thabara ĩno itũ ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio na tukagĩa na thĩna ũcio wa kũgucanĩrio. Ona MP roka araugire barabara ti yake nĩ ya kaunti no he mbeca cia kera cia emergency, koguo nĩ tũrenda kũmenya ũrĩa tũkũria arami itũ. Mana tukaigua nĩ gavana oratura, nĩ MP, nĩ speaker, no rĩu mũthenya wa ira MP nĩ arakinyire gũkũ na aratwĩra barabara ĩno ti yake no nĩ ekũmĩka kĩndũ gĩtagwo first aid. Gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthongori gũtirĩ gwakwo barabara njiganu, ũndũ mũingĩ ũngĩiganĩra na makĩria ma barabara cia kũingĩra matũra iria itarĩ ciathondekwo nĩ hĩndĩ waki wa barabara ya kuma Rũirũ kũgerera Gĩthongori taũni gũthiĩ Nyambarĩrari ĩrathiĩ na mbere gwakwo thutha wa kwamba kũrũgama kwa ihinda. Angĩkorwo kuma Ndumberi kinya Gĩthongori nĩ eri kapetagwo rĩ, ĩno itũ nayo tondũ gũtuĩkaga ĩra mire ĩragaga kũkũkũri kapetwo nĩkĩ ndwĩrĩ ũguo no macenjurie tondũ ĩrahũrũrithanĩrio atĩ nĩ ya central government nĩ ya local government. Where are we? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ikino Gĩthongori kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mohoro mangĩ mwĩroreri nona cianda thaa 5 cia rũcinĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ 1:1 nginya tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ. Ndĩritwa Ihũra na Michael Njenga ona mwĩtiarĩ mũno. Twĩtiarĩ mwena ũyũ ũngĩ na ithuĩ tũthiĩ na mbere o hau warĩkĩrĩria nĩguo tũrathiĩ na mbere na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria itiganĩte kuma kũrĩ eroreri aitũ. Ngeithĩria ageni aku. Nĩngũmageithia. Ona Ndĩritũ mũgeithĩrie ho. Mũrĩ atĩrĩrĩ maronana rĩ marĩ nduĩrĩro. Sawa, icio nĩ igũkinya. Na asanti sana mwĩroreri witũ, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ngongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga, o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Jabaira, good morning. Good morning. To ũkĩhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ ndakwĩra na gũkĩrorera bũrũri ũgĩkũra. Na ndaigua Kamau andũmĩra ngeithi. Wakĩigua ngeithi cia Kamau nĩ ciakinya. Na nĩ ngũmũcokeria na igĩrĩ kĩara kĩmwe rĩ gĩtiũraga gake no thegere igĩrĩ itiremagwo nĩ gwĩka itiremagwo nĩ mwatũ kũharũrũkia mwatũ. Very nice. Mwatũ no nginya kũharũrũkio. Nĩ mũthenya ũngĩ Njenga tũgĩthoma ithagumia ritũ tũthagumie gũcokerithia maathani 22 kũrĩ ici nĩcio cugire ndenda Kamau akeigagĩra nĩ ũndũ wa mũthenya mũru. Rĩu Njenga mũthomagĩra ithagumia akeigĩra kehithĩra athagumagie kahora kahora. Andũ ndiũĩ kana marĩ mamenya ithagumia nĩ kuuga atĩa. Ũngĩrĩithia ng'ombe rĩ
ng'ombe ucireirie o hindi ino kwarura na cianyua maĩ nĩ ciamba igakoma siesta haria rungu rwa muti ihorerete no kugucia igucagia ikambi ikagucia igithamagia irio kuma makũmbĩ ndũĩ ng'ombe nĩ ĩrĩ makũmbĩ igakihinyia igatwara hau hanga ona hwaĩ-inĩ koguo ithagumio rĩtithagumagio na haro nĩ thagumagio mũndũ ahorerete kahora rĩu nyendaga rĩu Kamau rĩrĩa ahorerete akĩrĩa kahũtĩro agakĩrĩanĩria hamwe na ithagumia gũcokerithia Maathani 22 kamari kemwe na rĩrĩ mũngĩathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu na mũhingagia mawatho mothe marĩa kĩthome wega gũcokerithia Maathani 28 kamari kemwe na rĩrĩ mũngĩathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu na mũhingagie mawatho mothe marĩa ndĩramwatha ũmũthĩ rĩ Mwathani nĩarĩmũtũgagĩria gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ ati Mwathani nĩarĩmũtũgagĩria gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ amen no haya na condition nĩ gwathĩkĩra mũngĩathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu na mũhingagie mawatho mothe marĩa ndamwatha ũmũthĩ rĩ Mwathani nĩarĩmũtũgagĩria gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ wa mbere nĩ kwamba gwathĩka wathĩki nĩ wathĩki is a command na mũthenya ũmũthĩ Njenga ũrĩa twerire arĩa matwĩroragĩra na magatũthikĩrĩria andũ anjĩria atĩrĩ tũtikaugage tu atĩ mwĩroreri kwĩna mũndũ rĩngĩ ena watho wa kuona koguo ndaratuona ona ahatũigua koguo harĩ arĩa maratwĩrorera na arĩa maratũthikĩrĩria na tugaga atĩrĩrĩ tũmetaga kĩmũrĩ koragwo gĩ kĩao ũmũthĩ Njenga twĩna mũthuri wa njĩra ena gathĩna ka mũgongo tondũ twerĩire arũme nĩ tũkũ-dedicate kĩbindi gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa arũme nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mararwara megũthondekwo atĩa ona kwĩ na mũndũ ũmwe aranjĩrire ona ngĩrũmwo nda we ndangĩrĩra Daktari Stephen Kige karibu sana. Asante sana. Uri mundu itu. Ndio ho. Thengiũ mũno mwĩroreri na mũno andũ aitũ akũrĩa kaunti ya Murang'a nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa mwĩ haha tũkĩaranĩria na nĩ tũkenaga nĩ mũkaga thibitarĩ na njokerie ngatho atumia aitũ a Mothers Union kuma parish ya Wahũndũra tũrarĩ nao manjĩtĩte atumia 300 na bishop witũ Gĩcere na tũramathomithia mũno wega mũthenya wa gatatũ muthenya wa kana naguo njokerie ngatho bishop witũ murata waku munene Professor Julius Wanyoike nĩ aranjĩtĩte ndathomithia athuri a diocese 10 kuma gĩkĩro gĩa gatagatĩ kũrĩa Murang'a Teachers Training College athuri 400 o maũndũ ta maya tũkwaria ũmũthĩ ma health na ndĩ kũu maranjĩra ndĩmũgeithie mũno asante na harĩ ũmwe ũranjĩrire njũrie kĩnuthi ya kũinamania nĩ kuga tukumweretha Daktari Stephen Kige kuma kũrĩa sub county Maragwa Murang'a County sub county nĩ ĩkoragwo nĩ level K ĩkoragwo ĩ level 4 na nĩ gũkĩrĩ o level 5 Murang'a County rĩu teo Murang'a Hospital rĩu General Hospital ona ta Nyĩrĩ ona Nyĩrĩ no level 5 no ya Thika level 5 so every county nĩ na level 5 okay haya thank you ningĩ tuna daktari Kĩnuthia Njega karibu sana doc asante sana niĩ ndĩrĩ ho na njokie ngatho nĩ gũtwĩta rĩngĩ twarĩria andũ aitũ na njuge ũguo aiga nĩ tũkũmahe ndeto na rĩu tũkiugaga twamahe ndeto ona mũthuri ũcio aiga ona angĩrũmwo ndangĩrĩra ndangĩnithora tũkĩrĩkia series ĩno rĩ nĩ kũhota gũkorwo agĩka ũguo tondũ it's a way ya kũririeve mathĩna nyũngũ iria twarugagĩrwo nĩ amaitũ ũngĩagĩrĩire kũrekereria vent ĩyo yume rĩ nĩ kũhĩtana niĩ ndĩrĩ o kũrĩa Kaigo stage St Peter and Ann Medical Center ate Njenga tutanahingũra nĩ tũngĩrũmĩrĩra twĩna Njenga ũhoro wa ciana iria irajoini thukuru na twarĩtie nawe mũno ũrakora rĩngĩ aciari makĩenda kũ doctor results medical reports
ta encourage ni ihinda rĩega rĩa kuoya medical report ya mwana waku tondũ rĩu nĩ kuona ciana ya join universities makothi matiganĩte TVET na kĩĩ nĩ maretio ona ngũrĩkana na ciana itũgĩtio form 1 tweragwo thiĩ ũkagĩre medical tera aciari bata na mwana bata wa medical report. Nĩ kĩũria kĩega mũno na especially nyambe njuga nĩ mahĩtia na especially gũtirĩ mũciari there normal senses magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩciria kĩũndũ ta kĩu. Thibita institution kana ma university kana high school yothe ĩretia ndeto icio ndĩtagia nĩguo one ĩthondeke mbeca ona ndĩtagia nĩguo ĩteithie ĩtagia nĩguo ĩhote ku understand mwana waku. Ciana ici wona ciathiĩ thukuru nĩ itũnganaga ciana cia kuma kũraihu na kũraihu na nĩ ũndũ wa ũguo rĩngĩ mwana waku no akorwo na medical condition rĩngĩ akorwo rĩngĩ nĩ thĩna wa meciria akorwo rĩngĩ nĩ arĩ thĩna wa kũhuhia akorwo rĩngĩ ona ndekĩtwo immunization koguo after akorwo gwatu wa kũgwatia andũ arĩa angĩ mũrimũ akorwo rĩngĩ na mĩrimũ ta TB rĩu akorwo nyingĩ nĩ enja kũgwatia ciana tugaga haha andũ aingĩ mena TB ona matikorwo makĩmenya agakorwo rĩngĩ mwana ũyũ nĩ arĩ ũgwati wa rĩngĩ ũhoro wa meciria na nĩ ũyũ college cioka nĩ gũkorwo na stress nyingĩ mũno rĩngĩ mwana wahota gũthiĩ kũrĩa kũhĩtane so form ĩno ndĩtagio nĩ ũndũ wa kĩ form ĩno ĩtagio nĩguo mwana wako akĩingĩra thukuru angĩgĩa na gathĩna ka mwĩrĩ thukuru nĩ kũhota kũgucia ĩrore nĩkĩ kũrathiĩ na mbere ũndũ nĩ ũrĩ wonekana and things like that. Rĩu rĩ nyingĩ rĩ nĩ tuga ũhoro wa tũtiga wa genealogy nĩ moragia ũhoro wa family nĩ kũrĩ cukari nĩ kũrĩ pressure nĩ kũrĩ maũndũ maya so gwĩka gĩko kĩu ona ti thukuru ũraheria nĩ mwana waku ũraheria tondũ angĩthiĩ na kũu agĩe na thĩna na ndũkorwo nĩ wahenanirie thukuru ndĩgũkorwo ĩkĩmenya maũndũ na so what will happen mwana waku egũkorwo at jeopardy nĩ mahĩtia na especially even thukuru ndĩthondekaga mbeca na medical report na iraga mũndũ kwa understand mwana waku ini ona kaingĩ yugathiĩ gwa thirikari kũrĩ ũgũthiĩ ona iti just go where you go we ũrĩhe na kũu ũndehere form tu so nĩ mahĩtia nĩkĩ ma insist harĩ x-ray ya gĩthũri nĩ TB nĩ koretwo especially on the rise among mĩrimũ ĩngĩ na so kũngĩkarora kũrĩa TB ĩgwatanagĩrio mũno ĩgwatanagĩrio institutions kũndũ ta thukuru kũndũ ta kwĩna mũingĩ hĩndĩ ĩno ya siasa na kĩ nĩ mostly nĩwe ĩkoragwo ĩkĩrorwo mĩrimũ ĩngĩ ta thĩna wa ngoro ĩngĩkorwo nĩ nene kana something but majority of the time nĩ TB. Kuchiria on allergies nĩ ndoniaga on allergies especially ya irio ya dawa to mwana ũngĩthiĩ arwarĩre thukuru rĩ ahota kũhe thukuru nyingĩ ũngĩthiĩ ta high school tũcoke thutha rĩ thukuru ya dawa iria nyingĩ ikoragwo kũu nĩ penicillin amoxicillin we know andũ aingĩ almost 20% ya nĩ marĩ allergy ya penicillin na sulfur yangĩthiĩ heo dawa ĩyo na nĩ arĩ allergy ekũgĩa kĩndũ twĩtaga anaphylactic reaction nĩ gũkua basically mangĩga gwate ndo wega kũguo tũrapir njega nĩ wega aciari na ciana mwe uguo wiga report njega ya ciana cigĩthiĩ cukuru rĩu rĩ gĩathĩ kĩa arũme nĩma gĩathĩ kĩ haha na nĩma mũgeithĩtie mũno arũme na makauga asante sana nĩ ũndũ wa harĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na kũwarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya arũme na ndagĩtarĩ kaingĩ ona maũndũ marĩa tũrona na nĩ njũĩ ona kũrĩa gwaku nĩ atĩ ũngĩthiĩ kũrĩa kũrekwo dialysis 90% ya arĩa mekũu nĩ arũme mĩrimũ ya higo mĩrimũ ya cukari mĩrimũ ya pressure nĩ atĩa tũgwĩka tondũ mũndũrũme rĩu nĩ kũgĩire mbu na mbu ĩno nĩ nene na mĩciĩ ĩrathiĩ ĩtigĩtwo ũkaigua atumia ndigwa nĩ aingĩ mũno nĩ ũndũ tu wa mũndũrũme nĩ aregire kwĩrora mũndũrũme nĩ aregire kwaria mũndũrũme nĩ aregire kwĩyumĩria yakorwo akiuga haha niho ndaigua tũthiaga thibitarĩ rĩrĩa twaigua ruo ĩyo nĩ issue koretwo inene mũno na health seeking behavior ya arũme nĩ kwendwo ĩcenjie mũno na nĩkĩo tũramarĩria nginya kũrĩa makanitha-inĩ na tũgacokia ngatho nĩ bishop witũ gũgĩtwĩta twarĩrie representative athuri representative 400 moimĩte diocese 10 ũhoro wĩgiĩ gũcenjia health seeking behavior mũndũrũme thĩinĩ wa African society atĩkagwo nĩ mũndũ ũtagĩe nĩ kuge na thĩna
Mũndũrũme thĩinĩ wa African Society nĩ mũndũ wa kũũmĩrĩria. Mũndũrũme thĩinĩ wa African Society da expressaga emotions ciake. Ndoigaga angĩkorwo ena social economic challenges. Na maũndũ macio nĩmo matũmĩte arũme matorio nĩ mĩrimũ, tondũ tũrama diagnose mũrimũ ta wa cukari kana hypertension rĩrĩa mena stroke, kana ũkamũdiagnose cukari rĩrĩa already agĩte na organ damage. Either nĩ orĩte maitho, either nĩ kũgũrũ nĩ kwanjĩtie gũthũka no kũrengirwo, tondũ kũrabutha, akorwo nĩ higo ĩyo nĩ ĩbĩrĩte, akorwo nĩ ngoro nĩ ĩgĩte na cardiomyopathy. Na mũndũrũme hĩndĩ ĩmwe nĩ tũrega kuga nĩwe breadwinner wa mũciĩ. Na breadwinner again ũkwe very careful, tondũ akĩbĩrwo ekũbĩrwo andũ angĩ aingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa wona mũthuri ũmwe arwara akoma thibitarĩ, ũmenye abĩraga andũ matangĩtarĩka, arĩa madipendaga nake. Okorwo nĩ ciana ta icio irathiĩ mathukuru ma university, iradipendi na aciari. Akorwo nĩ mwana ũngĩ nake hihi ũgwethagĩrwo wĩra waga, aradipendi na mũciari ũyũ. Koguo arũme nĩ tũkwendwo, na nĩ ngenagĩra itũ akũrĩa Mũrang'a mũno, tondũ nĩ macenjetie mũno kuma twanjia kũmathomithia na tuokahana kuma kanitha-inĩ. Nĩ mokaga mũno thibitarĩ na tũra pick out complication icio cia kũbĩrwo kwa higo kana kũgĩa na thĩna wa ngoro ĩtanathiĩ too far. Thĩna ũrĩa ũngĩ mũnene tuonaga wa arũme nĩ kwathihia ndawa kũrũmĩrĩra. Ũngĩra mũndũrũme atĩ ndawa icio kũnyua maica, nĩ maregaga. Na aingĩ ao mokaga makanjĩra kwĩ hĩndĩ nderĩtwo ndĩna pressure no nĩ yathirire. Hĩndĩ nderĩtwo. Kana gakwĩra kwĩ hĩndĩ ndĩragwo ndĩna gacukari, no rĩu ndĩkahũrĩte, ndĩrerirwo ndawa cia mĩtĩ na ndĩranyua, ndĩratukania ngakĩ. Rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua higo nĩ yabĩrwo. Koguo self medication ti njega he mũndũrũme. Kwaga kũ-nap na mũrimũ nĩ mistake. Kuga ndũngĩrwara, kwaga kuga kũigua nĩ waigua nĩ ũraturwo, ndũngiuga. Especially athuri aya makona thĩna wa prostate, akiragĩrĩria ruo rwa mathugumo maregeire nda, akaimba thũngĩ kaimba, ũkona gatarĩ ndenge nayo hau, na ruo rũnene mũno. Mũtumia nĩ wokuga mbua moyanĩre, tondũ twanamona makĩrehwo, oke ekĩrwo katheta ambe aririvwo mathugumo macio, tondũ arona mũthuri eyũmĩrĩirie harĩa no maithori araita. Na matiugaga mĩrimũ ĩyo, moigaga ĩyo ti mĩrimũ ĩyo ya kwĩra ciana, nĩ mĩrimũ ya hũra thoni. Rĩu we ũrĩhũragĩrwo thimũ wĩragwo gũkũ rĩ, no kĩrĩro tũrona maithori na tũtiramenya nĩkĩ, na nĩ ararega kũrĩa. Tondũ athuri marwara ona irio matirĩaga. Arega irio, tondũ rĩu ruo rũrũ araigua ndarĩ, arona wona arĩa nĩ rũkũgwacĩra, ndangĩtĩkĩra kũnyua tondũ athiĩ kũnyua na ndarathuguma rĩ, ruo rũrĩa gũkorwo na ruo nĩ rũnene. Na maingĩ marehagwo ũtukũ thibitarĩ. Rĩrĩa mahotirwo. Rĩu ũtukũ nĩguo andũ monaga mũndũ ũyũ no ndwatindaga mũthenya akirĩte tuge nĩ kũrwara. Andũ mona ũrĩa thiginire rĩ, erigwo rĩ, nĩguo hũragĩrwo thimũ ngerwo nĩ twareherwo mũthuri haha na ndararia, ndareigua. Tũgĩthiĩ kũrora mĩrimũ ĩyo. Njenga no wanganagĩra karũgano atĩ nĩ tũhĩ nĩ twekĩrwo magukawe gacũkũrũ. Rĩu atĩ kahĩrĩ gakiuma, we nĩ tũhĩ tũtirĩ thoni, gakiuma gukawe thutha ndagĩthiĩ bata, atĩ gacoka nĩ ũrĩa ũngĩinũka na ciana ũgĩcinũkĩrie guka, kahĩ gacoka kũrĩ ithe, rĩu to the son. Kamwana, dad, mbona nasikia guka analia huko, gekumumĩte thutha athiĩ bata, no mũthuri no gũcaya, nĩ gũteha no gũcaya ekĩoro. Kumbe nĩ retention ya urine. Rĩu rĩ maũndũ makinyaga hau atĩ mũthuri ũyũ arĩ mũciĩ ũyũ Njenga, kwĩna mũthuri wa mũi na andũ na gakinyĩrwo atĩ ena thĩna wa mathugumo, ndarahota gũthuguma, atĩ rĩu kahĩ karĩa atuĩtwo oko nĩko karathiĩ kwĩra ithe atĩrĩrĩ, ai na guka nasikia kama analia huko kwa choo. Thĩna na nĩ ũgwati hakinyaga exactly nĩ ũguo ndagĩtarĩ aiga. Twĩ culture ya Africa ĩragwo ona ũngĩigua kaingĩ ĩragwo mũndũrũme nĩ kwĩyũmia. He mũthuri tũraririe nake aranjĩra he mũndũrũme ndakuaga nĩ gũkoma kana nĩ kũhurũka na akuaga arũngie. So maũndũ mau mothe rĩ nĩmo marakinya haha. Ũngĩrora World Health Organization kũndũ the developed country
on average mutumia mundume akuaga miaka 5 mbere ya mutumia. It's been nĩ ũndũ wa maũndũ maya. No gwĩciria society na especially gũkũ irĩma-inĩ rĩ, mũndũrũme nĩ arakua mĩaka 20 ona 30 mbere ya mutumia. Na the reason becomes nĩ atĩ mutumia angĩgĩa na thĩna nĩ ateng'eraga gwĩtia ũteithio. Mwana na nĩ kaũndũ gakaga to tarĩ mwana angĩitwo nĩ irio rĩ, ona angĩrwara homokaga harĩ we. No ũngĩrora mũndũrũme angĩitwo wankũria mũragia ng'ani athire kũ nĩ kũũra ũkarigwo atiga andũ haha ahora na kũu na ihĩndĩ rĩ mũitĩte haha mũmero arora na kũ nĩ ũrĩa brain citu na unless tũcenjie kĩũndũ gĩkĩ kĩa mũndũrũme gwĩtua nĩ ngumu nginya rĩrĩa rĩtiga gwĩka kwĩyũmia niho haha tũrakinya. Mũndũrũme ona angĩka atĩa mwĩrĩ witũ ndũmbĩtwo. You know the problem mũnene ĩroka ũguo twari ũhoro wa higo na mĩcukari na kĩrĩ tuombĩtwo. Ũngĩcora ũrĩa mũndũ ũmbĩtwo na ũrĩa mũndũ ombĩtwo ũngĩcoka nyamũ-inĩ cia gĩthaka nĩ tũmbĩtwo kũgĩa na stress na stress nĩ njega to stress nĩyo ĩtũmaga one thia yona mũrũthi ĩkora no ya avoid stress iyo yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa gũcoka thĩ. No mũndũrũme oikaraga ti kũmbwo mbĩtwo nĩ ikaraga atĩ nĩ stress. Mũndũ ũyũ okĩre thimũ ya mbere agĩkoma thimũ ya mũico ciothe nĩ stress iroka imũrũmĩrĩire. Na what he's not doing nĩ atĩ ahianĩte ta matatũ we no andũ akuaga ndarerora. Ũngĩhĩtio ke thibitarĩ and I give you tarĩu rĩ mũndũrũme angĩũka thibitarĩ rĩ ũmũrehe mwĩrĩ ũyũ waku rĩ nĩ ũkũnindi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Mũndũ wangu agareke nginya na haha nĩ ngũka ndacokaga tondũ ona nĩ ekũhũthĩra mbeca ati arũme rĩ njenga enda thuri tũraenda wanjĩraga wendĩkaga atumia tondũ aruta watho egĩco surgeon as a dental surgeon nake anjĩra wendĩka ndamũria nĩkĩ tondũ matiagiuaga amera nĩ ũũ ndamũria arũme thĩna wao nĩ marenda mũrizoni argument igo njike ũguo nĩkĩ kiundu giki nikio ati ona mundu wa mwira atiriri ndoka gwaku one times 3 meria dawe no rimwe rucini thaa mugwanja na hwaini ugakoma akwira no meria thaa thita ona kitigari uthaa thita no nyue gacohi kwanja thimu iria ingenagia nĩ irio kaigua yahũrwo thibitarĩ back ataga kamu no anyue njohi hethina ingĩhũthĩra Kenya one nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa nĩ testosterone ĩrĩa hormone ya ũndũrũme ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ nĩyo ĩtũgiaga into that reasoning couple that na ego ya mũndũ tondũ ũngĩrora ũrũme ũcio mũndũrũme ombĩirwo hunter na to be a hunter ni testosterone yo ugorwo na ke no mutumia moso estrogen ni kugatha ni take reason akamba gwiciria akamba gwika atia no mundurume kaingi anjagia gwiciria ona to uguo ni uthiaga ukagoka rwahite uguo ndagitari auga na by the way gutire pressure na gutire sukari ihonagwo ni go control ni management kagwa thi athiaga ukaigwa mundurume athie mucio nae na pneumonia njuru muno anywa thiko ithatu ukaigwa acokagio kuria niki gwathira atigire ndawa amuria niki agakwenda ndakihonire nyarako handu hindi iyo mundurume arwara kindu kia mbere amba gutuika ni aggressiveness na aggressiveness ino etwaragirwo mutumia actually na mĩciĩ ĩno mĩingĩ ũrona ĩna thĩna kaingĩ mũndũrũme rĩngĩ nĩ meciria tondũ arũme nĩ marwarĩte mĩrimũ ya meciria and we like it or not I think andũ arĩa mena mĩrimũ ya meciria nĩ makĩria maita 10 arĩa me thibitarĩ ya Mathare na any mental hospital yothe ĩ bũrũri ũyũ na ũngĩenda kũmenya rĩ number 1 nĩ aggressiveness ũgakora rĩngĩ mũndũ tarĩu ndoka handũ mũndũ ũkona twara ngari ũkarigwo marakara meho ũkona mũndũ no ngari tu nduthi no kũhetũka kota arakara uma ngari areta andũ marũe mũndũ ũcio nĩ mũrwaru tigani gũtindana atĩ mũkiuga kĩ muone ta mũrwaru tondũ anga ĩyo kaingĩ nĩ mũrimũ wa meciria ũkaigua mũndũ aikwa niĩ ndikomaga ukamuria niki ukaigua mutumia theka akauga ndaikoragwo wocimeni you know niki to ni murwaru ena kaundu karamugia
mundu men kunywa njohi ukaiguaga inukaga rucini muthu ti kwaga ndemwaga no tondu giria tumia ingi tiga kuumba ni waganu ni kurwara arwarite arume marwarite no mutumia angirwara kaingi ahuraga athia thibitari. She may not go level 4 or 5 no ni guthii ni ukuigua ni aronetwo hau ka dispensary kauke kana ka pharmacy kauke hau ni arathiite kuga mutindeithie no mundurume ajagia maundu mutaramenya ona mukarigwo ni nako but na keriu uru wake arwara aggressiveness yo nditwaragwo wira-ini na nditwaragwo ku yambaga gucoka mucii mutumia ukaigua ni aguthukaga muthuri uyu ni ekaga atia ciana no gicitumagwo ithe ikwiraga mute enda ko approach wo kahora ti kwenda na unless twaje kuona muthuri ta mundu ti ta superhuman being tutikomateithia arume matirakoma ndagitari uraigua mundu auga ni ngoma giti-ini ngakoma wega ndathii toro ndirahota gukoma na ngioga kwira ni igikinya 10 de macho insomnia na thina uria uguo waigua ukirwo ona horo uguo wa low libido gutuika ati muthuri ni ateire mandacu na agituika ona agirusi interest na maundu macio ugiaga tondu mundu uyu he undu mwe kaundu kau waigua kinuthia kwa testosterone murume ni mundu ubitwo guku Africa society na wa kugathiririo na ego na murume hindi ciothe agithii handu akwa agiciki uguo roiga affirmation ati uguo reka ni wega idea ri ndwagire ni kumuconfront na kumuonia ndarahota undu thina unfortunately jederia ngine magako understand murume tondu ni mari element ya comparison kudro comparison na arume aingi urona makibiru tondu arerwo ndwikite tang'ania ng'ania ena kina we nduri watwirire ni ugatwikira ona riu if you keep ugikwa we niwe muraikara nake we companion na hindi ciothe ndurageria kumugathiriria tondu idea riu agie ni kwamba kumwira wi mundu wa bata muno tondu tukinyitie hau tukinyite then from there ukimwira kaundu kadeciro improve ni gaka na gaka athuthuria ingi ona maingira mucii matire say irio iria mekuria ona angigura kindu ona ni kugura nyama ukakinya ikio fridge nekwe ne kurugo riu ni muthuri ucio undu agia naguo no we ndungimenya muthuri ni eguka mucii akona murugago irio muthemba umwe aheagwo irio iria atendete na athie kuga umuthe ndikwendaga kamukimo akerwo kira na niwe breadwinner no hehire ni provider ni ukugura kamutu gocuru kagumagire hau gatari karugo na waguraga uyi nige kurugwo nywire we no mutu uri uragia mutu ni wa expire riu muthuri uyu kirekera tumawone psychosocial life yake githukari tondu mundu uria menake ndaramu understand society ndiramu understand arendwo hindi ciothe ri muthuri arendwo atuike a superhuman uguo igwa ndagitari akiuga atuike ati undu wothe rwagene kuga ucio ni tukuhota so in the end abreakagi up emotionally na handu ha kuga athuri tingi ma acceptaga undu ucio no arema ajagia gutuika violent ajagia gutuika riu uguo insomnia ukonaga araikara hau aikara table room hau ona TV ni acungire akomagete-ini ona ndararikana au kiratha inya cio tuku niguo ona TV iraria na inyu mukanjia kuona ta mundu uyu ataramwenda riu hau ni ha complicate tondu riu ukorwo ni uria spouse menake kwanjia ku involve other parties no mistake no yothe igite tondu ni turaga ku understand limitations cia mundu tondu mundu is a human being akorwo na thina wa mionere ya mbeca is a human being nage ne ku understand ogu ati umuthe ni athire agaguthukuma kindu no ti andu aingi taru ni example gana ungithie kundu toga ndari muthuri akiingira igoti-ini rioirwo ni aturiirio maru ni ariirio wega ni aheirwo irio tondu mundu eguthiite gwetha na ndui maundu maria acemanirie namo probably kuwe gwethaga ni akorania na maundu maritu muno no we ona nduna muhe time ya gukwira maundu maria agereire instead urajia kumunegenia uramwira nagithi gukwirite ukena iria na ndunoka nario nagithi gukwirite utugurire chiefs na mundu uyu ndui maundu maria onire uria tinda yes koguo stress ino nene muno ina arume ni psychosocial na ina economic element na nikyo World Health Organization yugaga complete wellness of an individual ti kwaga gukorwo na murimu it includes
spiritual, economic, social well-being, and not merely the absence of a disease. Mundu no athimwo na ni ndagitari ti murwaru handu no kungiko kwina inegene riu mundu ucio ni murwaru. Yeah. Aterere Njenga ni tondu wanyona ni ngwenda kuruthiriria America uria kurathi mirimu ira 10 Njenga iroraga arume worldwide ta US kuria waturaga Njenga arume o mwaka andu 600 ma 97 na marakua US ni undu wa heart related diseases. Ukirwa ati umwe hari arume ana adult male koguo nkurania hari ithuguo turi umwe ni arakua ni undu wa cardiovascular disease. Na watu ka African American na nyauthi muno iri at high risk ya kuwa high blood pressure na gwituka ati arume aingi maragia murimu uyo wa high blood pressure at the age of 45. So is it related na ni lifestyle ka ni midlife crisis ka ni kigiki? Ni lifestyle. Midlife crisis kaigiri maundu maria weka makwa affectaga in future. No kaingi maya ni lifestyle na tweka uguo ndagitari auga he kundu itange gweta ndiraiguire hiro story ndiramaka muno. Muthuri okiraga area yo athie gucaria rimwe ni egukiaga tondu okorwo ni wa miako ni thiete thi okorwo ni wa ki maundu mathiete thi agacererwo agicoka mucii kindu thaa 3:30 ri marathie magakora thaburia ni thambie na ciana ni ikomire tondu ndanarehe kindu akerwo guku ona tutire mutumia arugire maria athambia thaburia mathie toro. So maundu maya arume marathie through maundu maingi moru. Cardiovascular diseases no ngirora kundu ta bururi wa US ni gukorwo na mirimu especially related na ngoro na mirimu ya ngoro ni mingi but heart attack kana coronary artery disease niguo murimu uria most leading na murimu uyu ni murimu kaingi urehagwo most in lifestyle. Ni yes ni hari family history kaigwa andu ni mari thina wa ngoro ni mari thina wa ki but mostly irarehwo ni kanje no turakobia. You know it's so funny is tukofagia tutambite kurora he mirimu ya western diseases mirimu ta iria ya ndaigua diverticulitis mirimu yo ndiari guku tugikura asa ona tugithoma igwa ukirwo ni ya western mirimu ihurite guku mirimu ino ya ngoro heart attack ndiari kuo guku na riti iria ikuo no yukite mingi muno ni undu wa miturire ngirwa mikiha ya ngoro ni mikiha minini muno na mikiha ino ri ni sensitive kuri maundu. Number 1 kuri irio iria turaria irio iria turaria na iria tukobeti we nduri mutongu angikorwo nduratwara ciana ciaku irie pizza irie hamburger irie mandathi irie ki the actual githia America funny enough na nenjwe ni muthiete ri indo ici guku turahe ciana citu iriagwo ni athini and that's why ungirora study yo mirimu ya ngoro hari arume airu mirimu ya ngoro yukaga na diabetes naki yukaga hari andu airu ni undu wa economic life social life ni athini gukira thungu nikiona most ghettos yukoraga andu airu gukira ki has to be with us society tuoka guku twa irio ici processed ire ciina saturated fat cigakorwo iringi ciina ciina cholesterol igakorwo na ni undu wa uguo ri tumikiha turia ri even njohi ciurona thigara ciurona andu makenywa turathie tukanjia kugia na ka irritation twagia na ka irritation tukanjia kuhingika twajia kuhingika ngoro ikanjia gwika atia uko mundu ni anjia ki oko na pressure ako ndathondeka oko na sukari ndarathondeka. So what ends up happening na thuria ni ati na ndituraga mirimu mingi ya ngoro nditura. It's a very actually dariri no na mundu enyita oguo ko ni agwa kana kaigwa mundu arari gutengera ni agwa tondu demand iria areka ri stress test yake ri ngoro ndirahota gu support kana kaigwa kwaja na nikio even andu aya ndaiguire riu iretagwa vitamin V isi blue pills ukaigwa mundu ni aremirwo ni thina wa mandaco no thina ona ti hau thina wake wi ngoro
athi anyua ndawa ĩyo mĩkiha ĩkareka atĩa. So marakua nĩ ũndũ wa ĩũkaga kaingĩ nĩ ũndũ wa lifestyle, ĩgoka rĩngĩ nĩ irio iria ũrarĩa, kwaga exercise, nĩ rĩngĩ nĩ kĩrĩa ũranyua, na especially drugs, even things ta thigara. Na so andũ yarĩ ũngĩrora in their history in the 80s, in the 90s, andũ arĩa makuaga nĩ mũrimũ wa ngoro marĩ in the 60s, marĩ mũrimũ wa andũ akũrũ. Recently gwĩte up to about 40. Niĩ nĩ nyonete mũndũ wa 35 years wekĩragwo stent. Na stent nĩ tũmĩkiha tũu tũthiaga kweria kwaramia na tũgekĩrwo kĩ? Interventional cardiologist nĩo mekaga ũguo. No wĩũrie nĩ kwaramia mĩkiha? Kwaramia mĩkiha at 35. No waigua ũrĩa ararĩa rĩ, you are not surprised. Nĩũ arũme maragĩa stress agatũra no nyama choma, nĩ njohi, thigara, rĩu ona ũkĩnyue ona bangi ĩno nĩ iranjia kũrehe. Actually there is a good study that was done California, tondũ nĩyo yakĩrĩ state ya mbere kũ-legalize marijuana. Magakoraga ai premature, andũ menini very young maranjia kũgĩa heart attack. No study iria irekwo ironania manyua that nĩ irathiĩ ka-irritate those mĩkiha akanja kwĩ atherosclerosis, then we are getting in this. So nĩ mĩikarĩre na it's about time mũndũrũme anjie kwĩĩtĩkia na anjie kwĩrora. Njenga iguaga haha kaũndũ that people take like a joke. Ngũkũ yarekia mbũri itumbĩ. We nĩwe pilot. Ũngĩhĩtio ũgwe ndege wĩroraga irima. Atĩ wambe wĩceke. Mwarimũ nenda atĩ mũndũrũme nenda na mũgambo. Nenda na mũgambo. Okorwo nĩ waigua gũkorora kũngĩtha COVID onaga arũme nĩo maragucio makathecwo njanjo. Kawini ki corona wĩũ. Wĩũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũteng'era ũhũrwo njanjo ũcoke ũmatware. Nĩwe breadwinner. You are the breadwinner. We nĩwe ngai gwaku. Na wĩ mũndũ ndũrĩ ngai, so ona no ũrware. Wagĩrĩirwo, if not that, unfortunately gĩkũyũ-inĩ tũhianĩte huri ĩrĩa ndaigua ĩringa matunda makagwa ciana iria ĩringa mũkũyũ ĩkaringĩka ĩkagwa ciana iria. That is exactly happening in Kikuyu community. Tondũ ũrathiĩ ũkoya rũni, ũgathiĩ ũkaruta wĩra, ũgatũra kũ, no rĩrĩ kanyũmba karũgama tũceki twanjia gũka kathirĩ karĩhwo rĩ, tũgagũthika mũtumia na ciana matigwo makĩrĩa. Makaingĩra mũciĩ. It's just stupidity ĩrĩa ĩratwara arũme a Gĩkũyũ. Ndona haha mũndũ ũratwĩra arũme nĩ memenyerere. Hi Njenga, I'm watching from Dandora. I agree with you and the doctors. Wanaume wanafaa kujiangalia sana. And they should break that myth that ati mwanaume ni kuvumilia. I'm a medical student and within rotation yangu ya 1 month hospitali mimi hupik almost 20 bodies. Yeah? So please endeleeni kusisitiza wajiangalie sana health wise. Daktari, audio hano tũrathoma na Njenga. Atĩ Njenga mĩrimũ ĩrĩa nĩ wega rĩu arũme mathikĩrĩrie atĩ na no mũgũtwĩra ũhoro ũcio atĩ wagĩa 45 nĩ mũgũtwĩra age arũme ta Gĩkũyũ-inĩ rĩ marakua. Wa mbere twerirwo atĩ mũndũ akuaga nĩ ũkũrũ, no hi marakua age ĩyo ũkũgwa gatagatĩ matigana mĩaka 20 na mũtumia wake kana mĩaka 5 rĩ atĩ kwatuĩka wa mbere nĩ depression, unayodi, unintentional injuries. Haya ĩngĩ nĩ COVID-19 tena arũme nginya thaa ici mararwara diabetes, STD, ndio kuna kemwe marwara newe ge alo libido, erectile dysfunction tuko kuna stroke, liver diseases, prostate cancer, COPD, chronic obstructive pulmonary diseases, kuna lung cancer, kuna stroke, kuna heart attack, kuna heart related diseases. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ maũndũ maya rĩ harĩ andũ arĩa Njenga ikaraga nao kana andũ arĩa mũceraga nao kũrĩa mũthakaga golf nĩ batiĩ gũkorwo wĩna ndagĩtarĩ gatagatĩ-inĩ ka gacako kau na rĩ ũngĩkĩgĩa na kaũndũ kamwe ta gaka mũgakĩdiscuss kana hihi o mũndũ nĩ batiĩ gũkoragwo na mũndũ ndĩrainamanio nĩ gũtwĩra ũhoro wa kũinamanio tondũ Njenga arainamanirio mwaka rĩmwe ũkarorwo maũndũ mothe tondũ ũyũ nĩ mũtino mũnene mũno. Mutino tondu iyo yothe mingi ni lifestyle diseases tiga yo riu wagweta STIs
na mĩrimũ ĩno nĩ tũrageria mũno thĩinĩ wa universal health care na agenda ya thirikari kũ reduce mĩrimũ ĩyo ya lifestyle disease. Kwĩ andũ metagwo gwĩ community units na kwĩna community health promoters, na thĩinĩ wa training ĩna tũrahe andũ aya community health promoters nĩ tũrageria kũmera makorwo me gender sensitive, na head of the household nĩ mũndũ wa bata mũno kũmenywo nĩ ũrĩkũ, kana nĩ mũtumia ũrũgamĩrĩire mũciĩ ũcio, kana nĩ mũthuri, tondũ nĩwe ũngĩhota kũhota kũgaidia andũ ake moke check up marorwo kana mena mũrimũ wa ngoro. Nĩ tũrora mũno high blood pressure thĩinĩ wa community unit, nĩ tũmaheaga macini ici cia gũthima blood pressure, nĩ tũmaheaga glucometer cia gũceka cukari, na nĩ tũramahe encourage ona gũkorwo nĩ tũramahe weighing scale nĩ ũndũ wa thĩna wa obesity, mũndũ gũkorwo mwĩrĩ wĩ mũnene gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ mĩrimũ ĩno ĩtwaranaga ũguo. Depression, obesity na kũrĩa kwa kũrĩa wega junk foods nĩcio leading cause ya cardiovascular diseases. Na nĩ tũiga age ĩno ya middle age 45 years to 50 55, hau niho heart attack ikoragwo very common among men. Mĩrimũ ya cancer tũrambia kũmĩdiagnose at around that age. Nĩ ndĩronire mũthuri wa 49 years okĩte na prostate cancer, which means mĩrimũ ĩno nĩ ĩranjia rĩu gũka at a lower age group. Tene andũ arĩa mararwara prostate cancer marakoragwo me above 75 years, no rĩu no igua nĩ mũndũ wĩna 40s, in his 40s na aroke stage 4 imũrĩte aka lose weight, no kona nginya nĩ araremwo nĩ gũthiĩ, na nĩ mũndũ ona ndangĩ withstand treatment chemo na kana radiotherapy, ukona nĩ mũndũ no ahirwo palliative care. Rĩu stage 4 no mũthenya tu wa kũhurũka. Rĩu ũcio nĩ mũndũ nginya ũtaretwara ũroka kuanĩirwo, na no igua nĩ 49 year old. Kwoguo what we are telling our men nĩo mogwati macio occupational safety and hazards nĩcio imakoraga, tondũ nĩo me mĩako-inĩ ĩyo roiga mũndũ ena risk nene mũno ya kũgwa gũthwo mũtwe, agĩetha subdural hematoma, fractures, barabara nĩo mũno mekuo na ngari. Mũndũ rĩngĩ nĩ athire kũnyua na nĩ drive, wagĩe nĩ kuoyaga Uber, tiga gũthiĩ na ngari kĩrabu ũcoke thaa inya cia ũtukũ mũtumia etagwo atĩ nĩ ũgĩire na accident. Depression ni common mũno tondũ andũ aingĩ matimĩtĩkagĩra. Nobody accepts they have depression. Depressive illness tũmenyaga mũndũ enayo tondũ mũndũ nĩ anjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo anhedonia. Anhedonia nĩ kũrakarĩra maũndũ maragũkenagia tene ona werwo ũkaga gũkenera. Ũkona ũndũ mwega werwo, you have incongruent in mood incongruence, ati ũndũ mwega werwo ukarakara, werwo ũndũ mũru ũgakena, werwo smart rĩu ũkona ndũratwarana na ona dressing yaku nĩ cenjagia, ũkanjia kũgĩa na low self esteem, ũgatuĩka untidy, mũndũ ũcio ũkona ndareyoga, rĩu ũkona atumia aingĩ magĩcomplain arũme nĩ maregire bafu, ona wageria kũmwĩra gakuo kau ũkĩrĩte ndona ta tarĩ ko kega, ũkona gũthũkĩra mũtumia. He is not bothered about his life. Rĩu mũndũ ũcio angĩanjia kũdevelop ĩyo, ũmenye nĩ depression ĩroka. Na andũ acio nĩ matuĩkaga no agĩthiĩ kũgĩa na mood disturbance, no atuĩke violent. Kesi ici nyingĩ ũrona cia domestic violence ciambagĩrĩria hau. Tondũ low self esteem ĩno yaingĩria na mũtiamenyire. Woria mũndũ ũcio tarĩu mamoka thibitarĩ ũkamwĩra ũkaigua agĩkwĩra niĩ gũtakĩrĩ ũndũ mwega njĩragwo ndĩndeka gwakwa na no inegene, rĩu ona nyua njohi ici tondũ rĩu rĩ ngĩkinya harĩa mũtumia no gũthomera. Rĩu it is also good the other gender to understand nĩ magĩe nĩ gũsupport arũme aya. Kwaga no mũndũ no age, no ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũcondemn, tondũ egũthiĩ gwetha consolation kũrĩ arũme aya angĩ, nao mekũmwĩra mũndũ endagwo gũikara gũkũ kĩrabu gakinyaga makomete, mona ekwanjia kũnyua, in the process ekũgũthĩrwo na gũkũ bara. Ijeka ta ndagĩtarĩ tatwĩragia atĩrĩrĩ, nĩkĩo kĩratũma mũndũ ũrũme agathiĩ gwake akoya getagwo karagicaki kagetagwo kabagi kana haruga agekĩra tũmatonyo akaumĩra na ndagacoka rĩngĩ. He mũndũ ainire rwĩmbo rwega gwĩciria etagwo Demethio ona ndera director witũ twethere rwĩmbo rwa arũme kwĩna mbu kuma itũmi na rwĩmbo rwa ndĩ rũthikagĩrĩria. Actually I play it a lot tondũ mũndũrũme nĩ kĩndũ kĩendete thayũ, etagwo mũndũrũme ũtarĩ thayũ or something like that. Na one
Mũndũrũme ndombĩtwo haro-inĩ. Mũndũrũme ombĩtwo kwagĩa thĩna ũsolve ũmove ũrĩa warema wambe wĩige. Ndendaga kũndũ conflicted. Na so kĩrĩa ũrona no na kaingĩ ũngĩkona mũndũrũme nĩ rĩarĩ nĩ gũtikiagaga andũ outside the club no nĩ rĩarĩ ũgakora mũndũrũme tu nĩ araumire gwake nĩ aranyua nĩ arabanire na hau nĩ arekire maũndũ nĩ rĩarĩ kaingĩ akoragwo agĩcaria thayũ ũcio. Na ũguo ndagĩtarĩ it's very true nĩ atĩ mũndũrũme ũyũ rĩngĩ ekaga mathabu akarora akona mũndũ twarwa ũngĩthiĩ ona ũhũrwo nĩ mũtumia most likely we nĩwe ũkũrara thĩiniĩ nĩ nguohwo ciana nĩ ikumia na ndigwĩka atĩa. Through that reasoning agacoka wake ũkaigua ire bagi na akiuma kana through that ũkaigua rĩu akĩingĩraga agakira ndaragia kana through that okaga anyuĩte kana maũndũ mangĩ no nĩ this twĩna thĩna na thĩna tũheagwo twĩ tũhĩ kuma aasha na kũu where wĩ mũndũrũme wambagia ũkagĩa na ũkerwo you have to have your expectation. Ndũngĩcindwo ndũngĩhũrwo ndũngĩka atĩa all this na ndũkarĩre by the way mũndũrũme akuaga na matanya. Yes na ndũkarĩre watua kũrĩra ũkorio ũrarĩra number 2 ũgakorwo na society expectations. Tũtiũmbĩtwo ithuothe ona ũngĩrora ũraihu wothe ndũkoragwo ũigananĩte tũmbĩtwo andũ different. Society ĩno unfortunately nĩ iregaga atĩ na nĩkĩo one thing system itũ ĩno ĩrarĩho ĩrateaga andũ aingĩ ĩratũthomithagia ithuothe tũthikambe. Ũngĩrora the American and the European any other society ithomithagia ciana wakinya form 4 no ũthiĩ wĩra ũyũ wakinya no ũthiĩ no ũthiĩ to ithuothe tũtiũmbĩtwo okay. Even ũngĩaga the US I don't know what percentage mena degree no nĩ kĩndũ 20 or less percent bũrũri developed. Now wona wathiĩ harĩ mũciĩ rĩ mũtumia agĩkũhikĩra hikaga with expectations na mũno generation ĩno ĩ haha na nĩkĩo ũrona ĩgĩtigana kĩawe ĩgakora andũ established tondũ arenda we financially provide. Now reality sometimes fails. Na wona reality yanjia kũbĩrwo rĩ mũndũrũme ũyũ akanjia kwaga thayũ na mũndũrũme aga thayũ nĩkĩo ũrona ũngĩthiĩ njera citũ andũ arĩa aingĩ nĩ arũme ũngĩthiĩ kaburi citũ andũ arĩa aingĩ nĩ arũme ũngĩthiĩ mocarĩ arũme ũngĩthiĩ gwĩkwo dialysis nĩ arũme. Because of this it's about time ũkĩrera kana gaku wanjie yes muonie no ũkamuonania things sometimes doesn't go ũrĩa ũkũ expect. Ndenda tũikĩrie tũgĩcoka ciũria nĩ nyingĩ andũ mena ciũria nyingĩ mũno nĩ ndĩrona mũndũ haha ũratwĩra we acokete gũkorwo ena gĩtoro na kũnogerera aletwo Mwangi akauga what could be the problem ngoretwo nĩ na gĩtoro Jenga mũrĩ thayũ niĩ ngomaga gũkĩra tene na kũgonderera ngaigua o gũkoma no ngorwo ndĩ mũrwaru kana ndĩ mũrwaru na ndiũĩ wa werũ aratwĩra kuma Juja ũngĩ akauga good morning Kimuri very interesting topic watching with my husband and some of the things you're talking about feels like you're talking about him arakorwo mũrakaru mũno and the things we used to do a couple of years back don't seem to excite him anymore. Please help. Te maũndũ marĩa mekaga ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akenererũka matiramu excite anymore. He mũthuri nake ũranjĩrire anja niĩ thikũ ici ndikoragwo ndĩ excited. Ũguo arauga casually no athikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũyũ ona maũndũ marĩa ĩtoo nĩ ũkĩmũĩ kwa niĩ thikũ ici ndikoragwo ndĩ excited. Nĩ harĩa ugire hedonia tatiga tũreke twacokereria rĩ twarĩrie hanini anhedonia no nĩkĩ na andũ kwenda rĩrĩ atĩ my me time nĩguo kaũndũ kau mũndũ mũratindaga nĩ arae mũkenu no arauga niĩ nyendaga handũ ngathiĩ ngetindia Wow, kororo mũrimũ na isolation. You are isolating yourself. Na ngĩra kija mũciĩ thimũ ĩkahorio. Ĩyo nĩ mood issue, it's a mood disturbance. Okay. Hey, katuikirie. Tabarĩra ya Kimuri tuikirie. Coke kaida tarĩ kũnene.
Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kabuni ile togoretti hari uheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nemarago itira Malindi Precious Gardens. Project ireda eka 25 kuma Malindi Town. Na kilomita 2.5 kuma Marereni. Ohakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa brotish ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens. Dagika 15 kuma Matu Town. Ne brotish ya 50 by 100. Na thogora ni ciringi 260 cash. Na shiringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718004455 kana utucerero iru tauni BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Kwegwatira rwimbo rwa gutire tawe hihinya *811*380#. No ririkane Inooro TV ni muci wa aini othe. Kirathi na mbere Tamaka ariya kinywa akinya tukiuma. Ati to protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Mwenda arauga by the way, please drum up that idea of mental health. Gwĩcia nĩ wamĩta inhidonia. Yes. He rwĩmbo ũgwĩtĩtie njamba. Tondũ hena mũthuri mũrata wakwa nake anjĩra nĩ arakarĩte tondũ mĩaka ĩrĩa enayo anjĩra yakinyia mĩaka 55 nĩ arenda kũnyua gacũrũ. Ugu gathiaga gathĩithio wega kena tũcũgũ nake no anjĩrire acokire ukora kamutu gake gocũrũ kena igunyo nĩ kagumĩire nyũmba kagumĩire tondũ ndarugagĩrwo. Rĩu rĩ arume tondũ tũrametira mũcemanio rĩ reke tũgomithanio nĩ John Demethio akiuga atĩ arume kwĩna mbu rĩu reke itume tũmiuge tũmeigue. Sukari, kana nyothe muka medhigitari ni ngoro cianyu
kurumia ni ari no gwati nemethio ndirona maisa marume aingi mari aseke biyo tauthi ni ari no gwati nemethio mbona uri mirango-ini kwanyu mĩciĩ elevira na thĩna no karĩa na thĩna gũkoma nĩ thĩna nĩ citureci macia wĩra-inĩ kainda kanini njaraga kanja gũcenjia mocithi marima arũme kwĩna mbu tondũ Kamau ũrĩa mũthekagĩrĩra atĩ nĩatigĩte itherũka rĩmwe aigana ta nguo ndona gũkuĩtwo no nginya rĩe njoga nuthu ona gũtheka karĩ no pressure ikanie na thĩna ngai akũherori ĩtuĩka ruo mara kũraraga ũgĩthiĩ na thuko tondũ nerema nĩaũrathimwĩtũrĩkĩire magũrũ kauro mũtumia nakĩa kanjia gũthita atĩ akerwo nĩũngĩ atĩ mũthuri wake ndararaga nja gĩkinya roria kaigani mathũku ũgũthiĩte gũcaria iki arũme kwĩna mbu kiume itũmiuge momairo yaku ĩkanjia gũthomwo nĩ awandĩkĩte communication cia kwĩgata bota gwaku ũyarĩ borithi wanyothi na nũ wakũmunia nũ waendithi nũ na wamaria ciũria tabote ũkanyia kũhĩnja ta waikania wetũmire kwa ngoma iyerero ũkĩnyua mũcuba ndũngĩnyua na thayũ nĩ nyina wa Mwangi kũrathimo mĩrongo mĩingĩ agĩkũria kaithe wa Mwangi rĩu ũrĩraraga kĩrabu naguo mwĩrĩ waku ndũngĩgĩa na rĩũa tondũ gwaku mũtumia kaigĩte maica mathia ĩrĩa noraga nĩ kũrĩa kĩrũgaga mĩrũthi ndekamĩrĩe arũme kwĩna mbu kiume itũmiuge mũtumia waku wa mũhiki atarĩ ona kĩndũ ndokire na kĩndũ tiga gathandũkũ kanguo ciake na raba na watoro cira ĩmũgayane indo na cira gatuo atĩ mũkwĩna na indo ciaku kerĩ kĩgiria kĩa mũrimũ wa cukari arũme ngoria nĩ kĩrĩkũ tutura tuikarite maica mathia iria turaga ihugite o tondu yahota kuhithukirwo hindi o yothe ni muruthi koguo na ndungiria cikinyenda ndunginywa mucuba ndunginywa na kanyamu gaku uguo ni kuhurirwo thimu ukiuragio ndĩnyira Mwangi urekoma kiro na mobile wa Georgina no wa Edith no wa Ng'ania no ciuria 40 urio nake farama arageria makuri haruni rwa kirori imagine ko chati kirori urare kuceria hiki we ni tuwe kuri urare niguo arero ndagitari you know unfortunately ate muthuri umane ahurukire tondu nehotaga kwea society akamikira thiini wa rwimbo na njira huthu muno na also it's funny uria Ngai arutaga wira because tugikura nyimbo cia ndaci ndwahuraga muciari hau ona kanitha kaingĩ kaigua nĩ ciarega nyĩmbo cia ndaci but takes this guy akamwĩkĩra ndaci-inĩ no rwĩmbo after rwĩmbo is advice na if you look ũrathi ũyũ ũraũrora ũroraga ũkona it was not, you know, it was rĩngĩ ona tiwe rĩngĩ no nĩ universal thĩna universal ndu ragicemania na arata ake akarora nĩ gĩcicio arora ũrĩa andũ mareka ndiũĩ rĩrĩa rwĩmbo rũu rwainĩtwo ũngĩrora thibitarĩ nyingĩ the leading cause nĩ cukari nĩ pressure
nĩ stroke, nĩ higo ici tũrarĩrĩria 80%, ikiria 80% of them nĩ mĩrimũ ĩno ĩrĩ cukari na pressure. Rĩu meciria maya tũrarĩrĩria thĩna wa meciria, tondũ mũndũrũme ũmbĩtwo arũa na kuu acoka mũciĩ akore thayũ. Na nĩkĩo ngĩrora even Ũgĩkũyũ-inĩ, which nĩ njũĩ nĩ mũĩ kũngĩra by far, mũndũrũme nĩ arĩ handũ hake akinya ahurũke, thingira arie ahurũke, aikare hau atekũhũyũkĩrwo. No rĩu it's so funny where tuoyaga culture cia andũ ũgĩkania na thũngũ-rĩ, you see where tonoriga gũka tuhiana atĩa. Mũthũngũ mũtumia nĩ akoragwo igĩte mũthuri level yake, okay, na mũthũngũ nĩ arugagĩra mũthuriwe, nĩ amũhũragĩra nguo, ona maũndũ maya mothe. Actually, most of the athũngũ aingĩ mathiaga thabarĩ na kĩ maharagĩrio indo nĩ mũtumia mathiĩ. No rĩu gũkũ ũraigua mũthuri ũyũ, ũkaigua kũrugwo, ũkaigua kĩ, na mũndũrũme ahiana ngũrwe, na njega nĩ njũĩ nĩ ũcirerete. Ngũrwe nĩ sensitive na irio mũno, irio ona ũngĩkenda kũmenya mũndũ ũrĩithagia ũndũ ũtatũruma. Actually ona digestive system ya ngũrwe hiana itũ. Mũndũ ũngĩkenda kũmenya mũndũrũme hana ngũrwe, in the fact that ũngĩhe ngũrwe irio njũru within a week, ona ndwĩtaga vet, ona ũngĩta vet ndacihutagia kwĩraga ngũrwe ici nĩ irio. Nĩ akuona cenjeria irio hakorwo atĩ rĩũa one atĩ ũgatuĩka mũndũrũme ũyũ ndarĩ na rĩũa, nĩ ũĩ rĩũa ũrĩa mũndũ akoragwo gũtheũka, agakorwo mũndũrũme ũyũ angĩaga thayũ, things follow. Na exactly ũngĩrora arũme aingĩ me kaburi, ti pneumonia, ti infectious kana kĩ, ikoragwo arĩ lifestyle diseases. Kaima kĩũmbĩtwo makuage, you know we say nĩ waingĩ mocarĩ nĩ waingĩ kũ, no ũngĩrora population atumia makoragwo inene, ona ũrore ngũkũ, ũrore ngũrwe, ũrore kĩ, kaingĩ atumia makoragwo marĩ aingĩ gũkĩra arũme. That's how life is defined. Why are they nĩ waingĩ gĩkuũ-inĩ handũ ha gũkorwo nĩ waingĩ kĩ? We need to preserve the men. Na nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩa lifespan. By the way, marakua mena mĩaka igana? You go uthome ona CDC na World Health Organization nĩ makĩte. After COVID, lifespan mabũrũri across the world nĩ ĩracenjirie. Where people are dying older, it's actually very low. We'll be surprised ndikĩoĩ data ya Kenya, but you'll be surprised soon ũkuona lifespan ĩkĩenja ũcoka 50s. Tondũ andũ ũraigua mwana wa mĩaka 30 nĩ akua, tocio nĩ mwana ndanjĩtio tũũro. Life started 40. Kaigua mũndũ wa mĩaka 20, teenager na indo ta icio. We need to be very careful and we need to preserve. Na mũndũ ũrĩa wakĩhika igua, you know, the expectations cio kĩhiko-rĩ, it's okay gũthenga. Atĩ kĩũra rũga. You know, ũrararamba, okay, na nĩ ũrarĩha thirĩ, ũrarara kĩ, if it's not working, it's always good wĩcokie kamũcemanio, tondũ nĩkĩo ũrona njũragano ciĩkuo, nĩkĩo ũrona maũndũ marekwo. We need to be very careful. Ndaigua makiuga, hello, my medical panel, a great topic you have there. 90% of issues you've discussed are describing my mister. Gĩcea mũtumia ũratwandĩkĩra kauga 90 harĩ igana ya maũndũ marĩa tũrarĩrĩria piũ nĩ mũthuri wake. He has that mentality that to be seen as not suffering financially or healthy, you must add weight. Nĩguo ndũkonekane ta wanjĩtie kũhara na ta wanjĩtie ũkoĩ mũndũ ũtarĩ na kanyamũ, no nginyagia add weight. You must add weight, and for that one he overeats. He doesn't believe one can be healthy but not with too much weight. Kindly explain that to him. He's watching and others like him. Thank you. Nĩ arerorera. Ũcio ũngĩ akauga, Jenga wanasema sometimes alone is the best place to be. Niko Naivasha. Good morning. My husband akitoka job huwa ananyamaza sana na hakuwa hivyo. Please, can you help me? Nini inaweza kuwa mbaya? Nĩ Jacinta kuma Keno. Tumuthuri we rĩu akirire ka ona ndenda akwaria na andũ oka nĩgũkira. Ũyũ ũngĩ nake atĩ nĩguo ndakonekane tatarĩ kanyamũ mũhuko, nĩ kũrĩa anore. Andũ mauga hey, anorete nĩ maica kwagĩra. Actually, obesity no ikorwo indicator ya mental health issues. Taisho turoiga mood disturbance, depression, anxiety. Kũrĩa andũ mangĩgĩa na mathĩna macio matendaga kũrĩa, maka gain weight,
tondu arageria ku run away, it is a form of reflection, arageria ku run away from the reality. Na andu acio nĩ tugaga marehwo thibitari tondu mĩrimũ ĩrĩa menayo rĩ, ĩyo ya lifestyle nĩ gũtonya, heart conditions nĩ gũtonya, hypertension nginya diabetes. No atanaingira stage ĩyo tondu pre-diabetes rĩ, obesity, hyperlipidemia, glucose intolerance, rĩu arorete level ĩyo. Atanaingira kũu rĩ, oke ekwo counseling nĩ andũ twĩtaga clinical social psychologist, na thirikari nĩ yandĩkĩte aingĩ mũno of late. Twĩnao kũrĩa ona kaunti itũ ya Murang'a, twĩna andũ metagwo nutritionist, dietitians, engaged in what we call behavioral therapy. Behavioral psychosocial therapy rĩ, nĩ ĩkagwo na family therapy. It's a multidisciplinary approach. Mũgaikara thĩ na family ĩyo. You can even do a home visit. You sit with the family, you dialogue with them. Tondu no akorwo rĩngĩ nĩ arenda privacy, ndarenda ũhoro wa gũgĩthiĩ kũrĩa in the public andũ mamuone. You discuss with them. Mabũrũri maya developed idea ya kũrehe ndagĩtarĩ ta ithuĩ family doctors yarĩ kũ rationalize issues ta icio, so that you have a doctor you can dialogue with across a wide range of diseases, including mental health. Na niwe gũkorwo eta first line of contact. Akahota gũkũ-guide ũndũ ũyũ kũringana na ndona, you need to see a cardiologist, kũringana na ndona, you need to see a nephrologist, endocrinologist, clinical social psychologist. Koguo rĩu already mana describe mũrimũ, it's an illness behavior. Ĩngĩ-deteriorate, ĩgũkinya handũ anjie gũtuĩka aggressive, anjie kũ-develop kĩndũ tũkwĩtaga anhedonia, nĩ kwaga lack of interest in previously pleasurable activities. Ati ona wamwĩra mũthiĩ handũ, ona wamwĩra kaũndũ kega, ũkona we response yake nĩ dull, completely dull. Na arũme aingĩ mekaga ũguo tondu over a long period of time nĩ methaga kĩndũ gĩtagwo self esteem. Ĩno ũiguire ngiuga mũndũrũme nĩ akenaga mũno angĩrwo haha nĩ ũrekire wega, ũngĩmũgathĩrĩria he feels good. No ũngĩkorwo wĩ mũtumia wa mũthuri o ũndũ athiĩ wothe kuga ũkamũkũma, wathiĩ kwaria kona, yani gũtirĩ mũndũ ũraona ũndũ mwega ekaga. A lot of them come and tell us that. Na aingĩ ao marehagwo nĩ aciari ao, nginya married men. Ũrona arehwo nĩ nyina tondu rĩrĩ mutumia nĩ amũikĩirie moko. Nyina nake nĩ ona mũndũ nĩ aranyua mũno, agatũrehere mũteithiei rehabilitation, mwarĩriei, tukafind out mũndũ nĩ married, nĩ arĩ married, magĩtigana na mũtumia, tukageria kufind out gwathire atĩ. Most of our instant generation ĩyo waigua ndietagĩrĩra, ndiendaga kũgiũ. The way she has said, the women of our time, matiendaga mũndũ ta succeedite. If they don't see success, megane nao. Mangĩona nĩ mũndũ ũrabĩrwo rĩ, matietagĩrĩra. No kuoha mĩrigo. No, ndũkĩ no mambire kaũndũ akakuga nĩ kuoga haraka na kurudi soko. Igire ndagĩtarĩ nĩ ũĩ. Tũra gũkĩario kũrĩa. Kuoga na kurudi soko. Tũtĩratĩrĩ ndagĩtarĩ ekaũndũ tũrona haha atĩrĩrĩ. He mũndũ watwandĩkĩra njenga hara atĩrĩrĩ. Atĩ na warũme atĩ makanie gũthekerera arũme arĩa angĩ tata mũthuri tuĩka atĩ nĩ diagnosed na prostate cancer kwa mũhiano kana benign, atĩ athekagĩrĩrwo nĩ arũme arĩa angĩ akĩragwo atĩ nĩ kũimwo nĩ mũka. Nĩ tũkwenda rĩrĩ, niĩ to me o hau ona ndingĩ blame acio maratheka, ingĩ blame mũndũ ũyũ. In our society, na rĩu you actually even seeing it thukuru-inĩ, bullying, ithuĩ twĩ arĩa nini rĩ, bullying yarĩ nini mũno. Bullying yongererekete kuma mĩciĩ, ĩgoka thukuru, ĩgoka thimũ ici ũrona ciana ikĩgũrĩrwo, na actually maũndũ maya ũrona family yagũra thimũ ĩkanengera mwana, to be very careful. Bullying yongererekete, na bullying yongerereka nĩkĩo ũraigua ciana ikeita, ciana ikagĩa depression, ciana igeka atĩa, no itingĩũka ikwĩre. We need to be, tondũ ĩyo nĩ form of bullying, gũkorwo twĩ very careful. Nĩ ndirikanaga saying, so my social, late social Jerry atinda akiuga ega nĩ yonaga ĩrĩa ĩngĩ thutha ĩkamĩthekerera. Ĩtaga ĩrĩa ĩngĩ wa mũtĩrĩ. There you go. We wathekerera mũthuri nĩ kũgĩa prostate cancer rĩ, watch out. No gũkorwo wĩitara nĩ ũkũgwa riko.
gutire mundu kiraga rucini akahoya ngai murimo. I've never seen in my years. Ni gukaga na nduthuraga. Prostate cancer actually is more prevalent in us black men, in people in their 40s and lands in the family. So handu ho muthekerere wagirwo kumuria arathire ko arawonirwo no arandagonizerwo ha uthi utengere urore kani ukiri. So ni twagirwo ni gukorwo tugicenjia na ni twagirwo ni gukorwo mundu anjie riu kwirora we, you know, ni twari horo wa irio especially arume na actually ndagĩtarĩ nĩ etheraga mũno na njuge even me kathina kau nako ndakona ũndũ ũngĩ. Could it be ũngĩrora mathĩna ma meciria rĩ, eating disorders nĩcio nyingĩ, nĩ kũrĩ anorexia, bulimia, you know, ici where mũndũ no ũkorwo ndararĩa nĩguo anore is actually the primitive way of looking at it. Hariwe mũndũ ũyũ ararĩa tondũ ena thina wa meciria, aretha gĩkeno. Nĩ gĩkeno. Irio iria nyingĩ irathondekwo ici cia kuongerera weight, ici junk food rĩ, ci cukari mũingĩ mũno, na actually sukari ihiana cocaine. Even that's why cancer cells cioyaga. Sukari is very addictive. Mundu wendete indo cia sukari, ona kana kangemenyerio kindu gia sukari ukahe githeri gegukugutha nakio. It's very addictive. So mundu uyu sukari urathi in the reward system hakiri-ini, the limbic pathway, ukanjia gutuma igue so happy, so good. So weri wamuria to ndaramenya limbic pathway, happy, you know, rewarding pathway niki arakwira ndirenda andu moneke na mirimu iranjia hau. So ona mundu wona, the first thing you always do ne BMI iria tutindaga tukiaria, tondu also weight can be also a problem. Na andu aria aingi arwaru arume matire thibitari me micii na me matura-ini mayo urathi ukimonaga. We need to be very hard on them. BP no ri ndona ungimirora heart related diseases na stroke na no itaga COPD stroke twamigweta BP no ikorwo iri njega ni iriku to twerwo ati iri kuhurira at 45 muno to gukora ta US more than maratwika andu arume makinya age 45 makoro mwaka wakora ati arume kindu 200,000 ni magia murimu wa hypertension. Ni tuge ni kwitagwo white coat hypertension, kana mundu oka ona ndagitari wina kabuti ka white ahahuka tondu athuri twiga matiendete muno horo wa thibitari, no athimwo na pressure yake oneke iguru, iria recommended ni atwetaga ambulatory blood pressure monitoring. Uguo ni kuga mundu ucio agene kwa admitwo in a quiet calm environment, a monitor over 24 hours. Blood pressure iria turone githiguru muno guku gikiro gia guku Africa na andu airu ni na mwena wa iguru itagwo systolic hypertension. Na blood pressure yaku ingejia gukiraga 145 millimeters of mercury mwena wa iguru ithiaga iginya 150 na 160 ni tuga mundu ucio ni anjia ku develop systolic hypertension. Na no ikorwo ya mwena wa thi nomo, no uthimagwo kona mundu ari blood pressure ya rugongo 160 ino ege 80 kana ona 70, na ndocio nio makona riski nene muno ya kugia na stroke, na nio makona riski nene muno ya kugia mirimu turuga MI, myocardial infarction, na ne makoragwo na history yao, rigi ni kuri family history, genetics, alcoholism, na alcoholism umenyo nayo ni family history, ni kuri andu manyua njohi tondu gene icio ciko in the family. Smoking, sedentary lifestyle, mundu uyu wira wake ni gutinda ikarite thi, ndara move around na ndara exercise, na ndo no kugite kiuga mena metabolic syndrome kana mena hyperlipidemia, they are obese, na mena glucose intolerance. BP iria ingikorwo ina thina mwena wa kianda ingikira 90 tugaga ni anjia ku develop diastolic hypertension. Uguo ni kuga riu pressure yake ya mwena wa kianda niyo irathi iguru, kuuga kuri na iguru na kuri athi. Yes, iria nomo iciere ni iriku range ndo mehaga normal range ni within ndoiga mwena wa iguru ri no yuke kuma 120 guthi nginya 140 kana kuma 110 nginya 140, na mwena wa kianda
yagirire nĩ gũkorwo ikuma 70 gũthiĩ nginya 85 no rĩu ĩngĩanjia gũkinyaga 90 mwena wa kĩanda na ĩno ĩngĩ ĩgakinya 150 twambĩrĩria kuga mũndũ nĩ anjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo mild hypertension. Hĩndĩ ĩno kwambĩrĩria medication hĩndĩ ĩyo tũmaheaga nyamũ twĩtaga dash regime, no aheo diet by prescription, adescriberwo indo iria agĩrĩire nĩ gũtiga, na mũno mũno nĩ indo iria cingĩtũma pressure ĩthiĩ igũrũ tũgũtũrũiga, reduce carbohydrate, exercise, atige kũhũthĩra thigara, atigane na njohi, reduce weight, reduce salt intake. Rĩu ĩyo nĩyo twagia gũ-control ũguo. Sorry, tatucokere maũndũ macio wagweta. Reduce? Twiga diet by prescription na activities. Akorwo nĩ ara exercise nicio tũroiga, eherere maũndũ ma sedentary lifestyle, reduce weight loss, nayo ĩgũkĩra through tugaga isometric exercises, running, jogging, swimming, riding a bicycle. Ndakae gũtuĩka nĩ wa kuoyaga macuma. Kuoya cuma nĩ isotonic exercise na ndĩkoragwo ĩ njega mũno na mũndũ wa high blood pressure. Acoke angĩhota kũathihia rauga salt intake, anyihie salt intake, anyihie carbohydrates, cumbĩ nĩ kĩwĩka, anyihie low density cholesterol. Ũchallenge-aga no ũkorwo na renal type of hypertension, na hĩndĩ ciothe higo nĩ very protective tondũ ĩgeragia kũ-retain salt, na salt ĩngĩ-retainwo ĩretainagi maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, and when you retain fluid and salt, pressure ĩtendaga gũthiĩ igũrũ, nĩ ĩkosaga high blood pressure. Gacumbĩ gaka tuongagĩrĩra tau arũme atĩ njenga ndehera kanyama ũguo ha mũico-inĩ wa agakũigĩra bakũri na cumbĩ, ona nĩ gĩkĩragwo mũico wa rũbaũ gagaitĩrĩrio haho. Rĩu hau nĩho thĩna ũkaga tondũ cumbĩ ũcio ti controlled amount, a pinch of salt nĩ njiganu. No wage kũigua mũcamo wa cumbĩ, no nĩ wonire ũgĩkĩrwo irio-inĩ, no we ũracaria mũcamo, you are not looking for, ti kuga irio itirĩ na cumbĩ, no ũrenda kamũcamo kau, na andũ aitũ marĩaga mũcamo nĩkĩo waigua tũkiuga na cukari, it is addictive, ona cumbĩ ũyũ nĩ addictive, na nĩkĩo tũrera andũ aitũ manyihanyihie tondũ BP ĩno yanjia gũthiĩ igũrũ, na we continue kũ-live lifestyle ĩyo ya ũtegũkĩa, wongerere weight, wongerere salt intake, wage ku-exercise, result ũgũka na stroke. Aingĩ ao maroka, na athuri nĩ maroka mũno. He mũthuri ũmwe ũrakuĩtwo handũ nĩ ngari, athiĩ kuma akĩremwo nĩ kuma akĩgwa, akĩnyitwo nĩ stroke, na oima ngari-inĩ agĩkua guoko na kũgũrũ mwena ũmwe, agĩthiĩ kũrorwo nĩ stroke. He ũreroragĩra TV akĩnyita remote akĩrega kũrekia, andũ ake makĩhũrĩra thimũ ngĩmera ĩyo nĩ stroke. Rĩu ũguo ahangĩte nayo ũkona akirĩte nayo ũguo na ũramwarĩria na ndarabu cia, ũngĩkona mũndũ ũrastea na nĩtũmwĩrĩte sign cia stroke nĩ imwe cia ici tũrarĩrĩria haha. Pressure ĩrathiĩ igũrũ na ti controlled, na nĩ ndoiga nĩ tũgeragia kũ distribute BP machines thĩinĩ wa prayer cells kũrĩa makanitha-inĩ, thĩinĩ wa community health promoters nĩ tũmaheaga BP machines iprovidetwo nĩ thirikari, nĩgetha tũmonite BP ĩyo, ĩngĩoneka ya thĩ nĩ yakĩra 90 kana ĩno ĩngĩ ya igũrũ nĩ yakĩra 150, wagĩrĩire nĩ gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na ihenya ũrĩa kwahoteka. Ndawa nacio cingĩambĩrĩrio nĩ kũrĩ first line, second line ũguo, na first line mũno mũno tũmaheaga diuretics, o ndawa cia kũgeria kũ-reduce maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nyagatiga kana nĩ ambĩrĩria diuretics nĩcio commonly used. Kwambĩrĩria nĩ ũgatiga? Ndwagĩrĩire nĩ gũtiga ndagĩtarĩ waku atakwĩrĩte, tondũ ũyũ rĩu waheo nĩ mũndũ wĩna mild hypertension. Ĩngĩoneka nĩ moderate, ũguo nĩ kuonania diastolic nĩ ĩkĩrire 100, systolic nĩ ĩkĩrire 160, then ũkongererwo ndawa ĩngĩ. The most common drugs iria tũhũthĩraga kũrĩa nĩ calcium channel blockers, nifedipine, amlodipine, nĩ tũhũthĩraga ingĩ twĩtaga ACE inhibitors, angiotensin converting enzyme inhibitors, enalapril, nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga ARBs, angiotensin receptor blockers, ta losartan, na andũ aingĩ ũngĩthiĩ ũrore mena ndawa icio mĩciĩ. Nĩ kũrĩ centrally acting drugs tũhũthĩraga pressure ĩrĩa ĩtaragwa, nĩ kũrĩ peripheral vasodilators ya hydralazine. Ndawa cia pressure nĩ mĩthemba mĩingĩ, no yendaga ũheo kũringana na tondũ no ũhe mũndũ ACE inhibitors ta enalapril, oige nĩ arakorora, nĩ aragĩa na dry cough,
riu tukamucenjeria ni kuri beta blockers ni kuri cardio selective beta blockers dawa tuhuthiraga ta Inooro ni kuri beta blocker tari cardio selective ta propranolol no nicio ni twagia kwa avoid andu mena mirimo ya kuhingana githuri tondu nayo no ikurehere thina ucio beta blockers again ni tuonaga athuri mahuthira makidevelop uhoro wa low libido impotence kwa mutumia ni ara complain muno muci koguo ni ndagitari waku muikaraga thi nake muka discuss akarora no ni turona group ya andu maroka thibitari mena malignant hypertension so far ni nyonete several over the last 1 or 2 weeks BP ya mwena wa iguru ikoragwo i 200 wona geregeire 200 ma 20 neno ege over 110 na ni ena dawa ni aranywa dawa no BP diragwa riu ngona mundu hana uguo agire ni kurehwe ko evaluation tondu most of them makoragwo ringi mena renal artery stenosis kana agakorwo na murimu ungi wa ngoro mutaramenya uguo cio nege ni kuonwo ni cardiologist ekwo ECG ekwo echocardiogram arorwo wega nigetha ndagakorwo hindio ida ku develop stroke kana a massive cardiac arrest ni twaranaga na very high BPs kana ringi akorwo aranywa placebo tondu no ikorwo dawa iria aranywa na over the counter na ringi ona itire na uteithio wothe mwiri-ini wake ndenda twikirie na rua uyo kauga my husband is 46 and he has diabetes for now 14 years now. What am I supposed to do since sometimes he's very weak? Ucio gekauga ucio gine Lucero hata kuna hata kuna a man alifaint kwa gari, alikuwa tu amekondoa macho kidogo kidogo akaanza kutoa damu na mdomo. Mirimo igakorwo emere-ini andu mena mirimo ino mere no tutiramenya reason being tutirenda guthie kororo na tutirenda guthie ona kuria ona ire mundu araigua karu handu wendo kunywa tutawa ukirite na mutumia aku ndakone nginya ta he kaundu karahanika na bradithina sije kana bradithina iranyuo guku ta githeri urakora mundu ukona uta kanyamo komwe niki akauga kaiwa tanywaga bradithina kamuria niki ni bati ndukage ate blood clot na dawa ici turahoyana guku cia gout akimanyi niki aigite kiaro guo ndikanyitukia ngo meke maine ona tuhigo tukihituka itwahe sitako nyama ciothe cia ni mani mara mahungu so man mo uhoro wa kuhoya na dawa tondu mutu uyu ri akuhoya dawa ya gout na wewe ndagitari hekira gigutumite uhe ino specific ukireria wahe waihura ino ingi ningi ru twacenjani hana hote man mo tukoro tugithie tukiuranagia o tugitiriha ngai twikiria Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Diwe gweka wait niki kiratu maoneka brother yaku guthomithia karifi bara gwika mbona uko hivi by the way hiyo ni responsibility yake Jabu angĩkorwo nĩ athire ona ngima ndanaria ucio ndamwĩkara kũ tamaka arĩire akinyua akinya tukiuma ati
the Great Oasis Gardens kuria Nanyuki na ng'ondo ino iri ndagika 12 tu kuma Sidamo. Ugienda half an acre, ugienda 5 acres, twite otha ici 0790 300 Umuothe tabarĩra-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ tũrarongoreria ndereti ya mĩrĩre mĩega na mĩrimũ ya mĩikarĩre. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ Mũcoki J. Ikua kuma Equity Afya Karatina Medical Center tũtaũkĩrwo nĩ mĩrĩre ĩrĩkũ mĩega na mĩkinyanĩru nĩguo kũhũrana na mĩrimũ. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Waciro ndũrũ rarĩ kũkama ng'ombe ici ng'ombe kuma wanjĩrĩra ndĩiro mĩrĩre njega ya Max Pro Plus ciraruta iria mo ndeto nĩ weo arĩmi rĩu marahũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds. Mũndũ wĩna maitho no ngakĩragwo arore. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩthondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhĩria makĩria ma lita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya na ĩgaikara ĩrĩ na riri mwega. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Just like COVID-19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney or heart disease, alcoholism or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Mobile wallets nĩ iteithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, roni, marĩhi ma nyũmba kana rent na internet. So wakati sina float, mimi ngia pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupiga biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial *234# leo ufanye bills na ikuwe non-stop. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora ũrũmbũĩtie mũhuko waku. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 388, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na ciringi 725 na thogora wa discount harĩ light gauge steel. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ no ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ he mũthuri ũtwĩroragĩra kũrĩa Hawaii USA etagwo Chris. Asante sana na inyuothe mũratwĩra mwĩ diaspora nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno marauga me mĩtambo-inĩ njamba wĩra tũkĩingĩra haha gũtirĩ kũringana na maũndũ macio twatarĩria ũhoro wa mĩrimũ ya ngoro njenga-rĩ no twende hi ndagĩtarĩ wĩre andũ gũtũmĩra brand thina ugwati wi hana muno Viagra itondu njenga ndona aikorwo guo niguo ndaigua matarĩrwo maũndũ maya mothe mate pressure iguru ya iguru na thĩ ucoke uthie unywe blue pill kana ndramenya status yaku ya pressure yaku rehana na nĩ uthiaga ng'endo nĩkĩo andũ marakwĩta tageria ũhoro ũcio no uguo nake njenga kugaga nĩtũrahoyana mũno twathie kũrĩa mbũri-inĩ wakama hai gakwa nĩ gokĩra
imarikia kuria tuhigo gauti ni ciambiriria kwania kara we akuti njuru muno tathi hau ngari ni hau thutha induke haria tuigaga to ni mahoyanaga ona ni moe Thank you. Kiuria kiega muno. By the way, Kenyans yere magekoro Hawaii. Tumere pole sana kwe mwaki uraumire kuu. Hawaii. Na ndinki nionete so far do igana ri kindu ni marakuite. Ni ndo wa mwaki uratuthukire uracina. But anyway, tugi atiriri number 1. Arume, no, you know, it's a way how Kenyans survive. Ni funny, no, ogemarora even what happens. Tondu riri, mundurume ni egukorwo ena thina. Na mundurume ni ukorwo akimenya. Kaingi ugimange goka umurie mu candidate mwari o uguo ri. Ni akwira gatuma twarehire thina na twaje horo uyu wa mandacu to niguo rite ciana citu. No rite ciana citu in the fact that riu tiga riu athuri the blue pills iratumirwo ni ciana na iratumirwo ni ciana tondu irenda kuona uri ironire movie star social media gugikwo na the problem they don't know there is a difference between mundu aki-advertise mutu haha na mundu akiruga mutu ucio riko. You only see what the person wants you to see. Na maikara uturo ucio ni waya marahika ukaigua ni ciathire maundu ni mahitanire mundu wothe wi haha uratwira uria kana agatuigua uranyua blue pills icio cia guteithia mandacu without a prescription ya digitali ti pharmacy ya digitali ni mukandare ikira ngingo tondu kuremwo ni giko kiu kaingi wigua makiuga ihi ni performance anxiety niki tikio kaingi ni ngoro ina thina koguo giko giki kia tugita kihiko kana kia ndugu ikia kuonana ketuga gya kuonana kimwiri ungimenyeria ri ni uri giukiragia organically ona ni kiagirirwo ni gukira organically na we mutumia muthuru waku atarahota ri thii thibitari ria ihau warie na nutritionist ni ho irio nyingi ire uigire tu katumia magutarite muno matiraruga matire na thaa cia kuruga. That's the problem. That's where turajia mathina maitu tondu angikorwo muci nduraria wega ri ora expect ukaria wega muka agakuhe mucere betho jegate ate waihuriirwo ki wathiuka ukera mundu ugacera kundu ugekirwo irio ugakora ekirwo mucere wa white mucere wa brown na tu wa brown ni mucere wikiritwo gakala osoka haha ri mwikirire twaru iria cietagwo ni baked kana ni what potatoes wedges potato wedges haha naho nyingi we na sabasi osoka ekirwo mukimo ate achoka gaikia tu muchuthi ukahurwo ndoko ibadai nayo ni high calorie diet icio niki diabetes pre-diabetes iyo ni ambiriria riu gutindika riu wi borderline ya diabetes ucio ni sukari na pressure tondu nire gucigarura ituike maguta na he murimu ugwetire na ni reading course iroraga arume na kiu nikio gitumi ini haha na riri ni nyonire fatty liver yes liver diseases is actually another pandemic iroka na to Kenya it's all over the world go Middle East matinyua njohi go Europe everywhere goko ini riu ini geka atia thina ni riri thina wa ini kiria andu tureka riri rahuru in two ways one ukajia kunora ini rikajia kunora ita fatty liver disease ku ungiatura mwiri ugakora haria riri cigiririo ni maguta rikagia na nguo na nja kana na thiini na wale rorari the cells icio cikajia gukorwo twicitaga steatosis na kajia kuhiana ta ni ciajia gucenjia the reason ni indo igire one ni njohi the alcoholic fatty liver disease iyo ndiri aja igire one njohi gutire ya maguta njohi gutire ngarange njohi ni starch ni sukari ire cia goro ni sukari ire magire magara mana ona ile cia miaka ngade igwe girwanga miaka 40 cikarite hau mundu anywa njohi kindu kiake ba gucenjia nini tondu that sugar yo sukari waku waingiha utwaragwo ini niguo convert maguta waje ku convert maguta yukaga hau kaje kugia na fatty liver disease number 2 ni non alcoholic fatty liver disease nao ni wandu aingi marwarite
matinyua njohi no bice kihuru kwaja simple ultrasound urona kindu kia mbere 1 fatty liver na ungikona undu ucio thie muci wicokie meciria tondu it has been documented ti risk ni causation ini riagia maguta ni ukugia heart attack ni ukugia stroke ni ukugia thina wa pressure ni ukugia diabetes because it's a lifestyle disease liver cirrhosis rĩu nĩ father rĩu mũndũ nyuĩte njohi rĩu nĩ rĩakinya end stage tondũ riumaga fatĩ mũndũ nyuaga njohi rĩkanjia gũkorwo gĩkĩtuĩka irritated hepatitis alcoholic hepatitis rĩkanjia gũtuĩka fibrotic rĩu tissue ĩrĩa nĩ yanjia gũcenjia ĩkagwa into gũthiĩ harĩa harĩ cirrhosis so what happening irio icio njengekĩrĩirwo rĩ ũguo ndagĩtarĩ nĩ junk food nĩ starch nĩ it's very high calorie tondũ ũbatiĩ kũrĩa kĩ thani nĩ kũndũ megũthiĩta gũcera na mũtumia wake actually the best way ni request no the nutrition ugeria na nutritionist which I'm not I get it makwiraga thani yako sore triangles ikorwo na tu triangle tutatu starch ikorwo na fruits and vegetables na ndikage protein which ni proportion na andũ aingĩ tumamenye irio ni servings ndirathire weekend ndaiwa mundu anegenete gakima ni kanyiha muno but that's a serving wonaga yako njona kabakuri kahago kanyo ubatie kuria kau kamwe kau na wigani gudi yaku ngima no cio ni ugu na mboga riu icio no ngekirwo thani ngima there is no problem but ito nyama kana mboco riu icio no ikorwo ni servings kanini gekirwo hau tondu na nyama na mboco ri is protein so agero ni gucagurirwo kimwe kana njagũre kimwe na kiria kiega actually another study ndirathoma ndiramaka nĩ atĩ atumia kwaga ciana atumia kwanjia gukorwo arume kwaga mandacu mĩrimũ ĩno ũrona atumia gũkũ makĩgĩa thĩna wa periods mathĩna maya maingĩ mararehwo nĩ nĩ animal proteins as in iria dairy products ona cancer nyingĩ ciũranja ikĩonwo na iria cheese indo icio gĩtwo nyama na kĩ especially iria marauga ng'ombe nyingĩ rĩ o mwaka nĩ ciendagwo iciare kũnĩthecagwo ĩna nda nĩ ĩrakamwo nĩ ĩrathecwo ndawa nĩguo ĩke atĩa hormones icio na ci prefer atĩa hormones icio tiumaga na hormones icio nĩcio tũnyuaga waya estrogen ĩrĩa rĩ ĩkaingĩra mwĩrĩ ithuĩ tũgĩa estrogen rĩ boom tukaneneha estrogen ĩno yũkaga ĩgeka atĩa ĩgasuppress testosterone mutumia ũyũ rĩ estrogen ĩno araruta animal proteins ici rĩ ĩkame period ciake ndakagĩa gakorwo na ndara ovulate na kĩ is actually a funny concept that is coming along that ũgũkora andũ aingĩ marĩaga mekwanja gũkorwo makĩrĩa irio ciumĩte mĩmera-inĩ atĩ ndagĩtarĩ atĩ kuna mũtumia ũra experience ovulation tagwetha thahabu ũndũ wa mĩrĩre yao actually obesity is quite common thĩinĩ wa atumia nĩ ũndũ wa high calorie diet ũyũ twagweta ũngĩmarora no wone aingĩ ũritũ wa mwĩrĩ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire wagi ũguo igua gũkĩra wagi wa ciana nĩ mwongerereku na ona risk ya kũgĩa na growth cigĩtaga fibroids nĩ nyongerereku tondũ ciũkagĩra raini ĩyo tũragweta ya junk food high calorie diet risk factors nyingĩ iria cia identifyĩtwo nĩ mũrĩre mũru na kwaga ku exercise tondũ rĩu nduthi nĩ ciokire mũndũ no gwĩtanetanaga agakuo na angĩkorwo nĩ handũ egũthiaga kilomita 1 ndangĩthiĩ magũrũ ona angĩkorwo nĩ nduka-inĩ egũthiaga ndangĩthiĩ magũrũ andũ nĩ maregire gũthiĩ magũrũ koguo mwĩrĩ wake tangĩthiĩ magũrũ ũtũraga na tũkũrĩa arabu thimũ icio ũrona tondũ thimũ watinda nayo mĩkanyakanyĩte ũguo ũmenye ũikaraga gĩtĩ-inĩ nĩguo mĩrore wega koguo ndũramĩkanyakanya ũgĩthiaga na bara koguo maũndũ macio nĩ macangĩire mũno kũrwara gwa atumia wagi wa ciana growth icio ũrona nene makoragwo nacio tondũ kĩrĩa mararĩa nĩ mũcamo matirarĩa is not a balanced diet ũguo ndagĩtarĩ ageria kuuga fibroids ici ona korwo no tũhicindane na atumia rĩ fibroids layman language nĩ kuga atĩ ndũratũmĩra
nyũngũ yaku wega atĩ nyũngũ ĩkĩgirĩka kũimwo wĩra wayo wa kũgĩa ciana atĩ nĩ kĩo kiumaga fibroid. Nĩ ĩkoragwo ĩ risk factor. By the way, gũtirĩ kĩndũ optimistic ta nyũngũ ya mwana. Gũtirĩ nĩ kĩrĩgĩrĩro nyũngũ ya mwana ĩkuaga kĩrĩgĩrĩro. It is constantly bombarded na estrogen. O mweri nyũngũ ya mwana gũtirĩ gĩtakorwo na tara kairĩtu gakĩanjia period ge 15 nginya gagakinya 55 rĩrĩ gagakagĩa rĩngĩ menopause rĩ, o mweri nyũngũ ĩkoragwo yetereire, ikoragwo ĩkĩgirĩka yetereire, na o mweri nĩ ĩrĩraga nĩ yaga. That's a very optimistic creature. That's an organ ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo ĩmenyeke nĩkĩ. Na so naturally yũmbĩtwo ĩkorwo ĩkĩ-expect every so often. Na ngwĩciria it's a risk factor, ti causation. Atumia arĩa matagĩaga ciana rĩ nĩ makoragwo na higher risk, hamwe na ũguo ndagĩtarĩ iga diet icio ũrona ikĩrĩania ũguo kũgĩa na fibroid. No ũkiuge amami rĩngĩ no korwo nĩ marĩ no matiamenyaga to gũtiarĩ modality cia gũ-screen ĩ, but really not. Kaingĩ ũngĩkorwo na andũ maranjia fibroids icio kana kamwe matirĩ magĩa twana tũtatũ, no nĩ hinya mũno ũkore mũtumia mĩaka wĩna ciana 8 akĩanjia kũgĩa. Na tũreco tuweka ũrĩa ndagĩtarĩ iga ũhoro wa nĩkĩ tũragĩa mĩrimũ ĩno, ona tũthiĩ igũrũ tũthiĩ thĩ tũgũre kĩ, tũmbĩtwo gũikara ta nyamũ cia gĩthaka. Tũmbĩtwo wĩ mũtumia na wĩ mũndũrũme na andũ arĩa arũme mũno to nĩo tũrakĩarĩrĩria haha. Ũkĩre rũcinĩ ũgĩe stress ũteng'ere, ũgĩe irio ucoke uhurũke, you are constantly in the motion. This concept ya andũ gũtindaga atĩ ona makĩra thimo iria ciĩtagwo gũthima makinya ndarakinyia 500 rĩ, nĩwe ĩno ĩracangĩra kũrĩa mbere. We are supposed gũkorwo nĩ ũraũkĩra, nĩ ũrakoma, nĩ ũra exercise, na ici andũ angĩ marakuona the problem na bũrũri ũyũ nĩ tũkoragwo na kĩrĩa disposable income nene mũno. Kũrĩ mũndũ ũikarĩte rĩ agagũcorera, na we ngiri ĩyo ĩ mũhuko ũkũrĩa kĩrĩa nguga na ndigakũhe menu, ũgakora hamburger, ũgakora pizza, ũgakora kĩ ciĩtagwo fast food, no ndũgakora menu ingredient atĩ tũthondekire na kĩ, ũkanjia kũgĩa mĩrimũ ĩno. We need to avoid processed food. Tutige to avoid this high junk nigiko junk food. Twajie kuria irio nduge riko. There's a reason why nyumba iria riu ndihũthagĩrwo he kũndũ kwĩrĩ nyumba nyingĩ itarahũthĩrwo thikũ ici, no igĩakwo igĩkomborwo no nginya ikorwo riko na dining nĩ ciathirire. Dining nĩ ciana ciĩkagĩra homework rĩu nĩ ciatirĩ wĩra ũngĩ. We need to go back there. Okay, huyo arauga my husband amebadilika sana, hata kukosana na watu na fujo mingi, na BP inapanda hadi 210, nisaidie. Hiyo ni emergency, ne ugugwetete uhoro wa malignant hypertension na hypertensive emergency. Angĩkorwo ĩ 200 yo ya mwena wa systolic, ena risk nene mũno ya kũgĩa na stroke, cerebrovascular accident, na ena risk nene mũno ya kũgĩa na myocardial infarction, ena risk nene mũno ya kũgĩa na kidney injury. Angĩikara ũguo athiĩ na mbere kwaga gũthondekwo, no athiĩ deteriorate, he might come in coma. Koguo kesi ta ĩyo nĩ ya thibitarĩ, ũcio ti mũndũ ona wagĩa na gũkorwo ũkĩndwerwo mũno, na aggressiveness ĩyo yake nĩ mũrimũ, is an organic illness. Na rĩngĩ nĩ ara hallucinate ũtukũ, nĩ aragĩa na visual hallucination, complex auditory hallucinations, BP ĩyo ĩ igũrũ mũno, nĩ arabogotha, nĩ ũramũkora akĩarĩria andũ ona atarona, ũkĩarĩria mũndũ ũcio egũthiĩ ũguo lose insight, ona ndarĩ aware nĩ mũrwaru. Na ndagĩrĩire nĩ gũkorwo amũigĩte mũciĩ mũndũ wĩna BP wa 200 me kĩndũ rĩ ũngĩcia nĩ BP igũrũ. An emergency, that's a hypertensive emergency. Yarehwo thibitarĩ. Okay. Ngwĩciria arũme aingĩ mena thĩna wa meciria. Na ngwĩciria nyingĩ ũroria no tũkoragwo ora depression kana nĩ mental disorder. Mental disorders nĩ makĩria 200. Depression is just one of them. Nĩ makĩria 200 ũngĩrora the DMS5 diagnostic statistics. Na nĩ irĩ symptoms, gũtirĩ mũrimũ ũtarĩ symptoms, but harĩa andũ arĩa maraikarania nao nĩ mabatiĩ kũmenya. Absolutely, yes.
Absolutely. Tumukono mundu aituka akaringa nguiro hati. Ucio ni mundu ina thina wa meciria. Mundurume kwanja mundu urathie uguo akareherwo maya kagoromoka ukaigua ni gweka uria kuino mundurume urakoma uguo akaigua arakoma ndaranogoka mundurume uragatoro mundurume atindanogereire all this ndeciria thina wa meciria ngagucika njega tukaoya thina wa meciria tondu wagauga ati tuciage no depression no wauga ni kindu magana me over 200 mirimu iria ngenyita arume aya na gutire thibitari akaingerekwo blood pressure wina anxiety wina depression na actually mungiingira thibitari arume there is about 65% chance US study on age mudagitari waku uria ukurorete ni ekumiss your mental health only 65% chance ni ekumiss twirerere so iyo ndionekanaga kaingi ni mwe tukugwetaga COPD chronic obstructive pulmonary diseases atino na arume ni marwarite muno ni marwarite muno na marwarite ni basically murimo uyu ri ni murimo wa mahuri murimo uyu primarily ri ni wonaga ni undu wa njohi no ni uka ni indo nyingi industrial exposure especially fa makiruta wira ni maruta ko kwina ndogo kundu kwina asbestos ni number 2 ni wonaga ri thikũ ici ni ukuongerereka ni shisha ici urona ikinyuo to ni iraingira kugia ki ugikara ndu hena mundu uranyua thigara no urware ni ukurwara becoming a second hand smoker ni ukurwara ndogo icio secondary smoker na murimu ukoragwo wi cluster ya mirimu iri ni ukoragwo wi cluster ya murimu itagwo emphysema na emphysema ni haria the alveolar area gas haria thoko ya riera ikoragwo ikanjia ko expand mahuru mau makeyamba even on a chest x-ray wonaga mabururuka na ni gukirira ita chronic bronchitis na dihonagwo unfortunately dihonagwo harafu riri riu tugithimwo ri no ni kuri dawa jenga tutanatiri hari tutaithi tugekwo test tututhimaga STD ni hari risk factor na by the way dagitari jokerie mugwaru waku ri kuinamania ri ni twaragia horo wake na kiria koimane keimire na thuri aya na idea ri to me de mionaga tari gucekwo together with gucekwo muthiori na muthiori ri prostate kana ria metaga ngairi ijira-ini yakio na haha thutha na niho icekagirwo kindu twitaga digital rectal exam STDs ici ri no ni wega umwire atiriri mundu agithimwo physical examination no nginya eke atia thuni kunu kuinamania ukomaga na maru nuko no inamirire na maru kana ukomio na nda maguru mayo rehe rarehe githuri-ini wiguna niyo no nginya STDs ri tuticekaga kila mtu STD kaingi ni history na ni guthiaga ya mundu na dalili iria nacio idea ri nyingi itire dalili unfortunately na ni mirimu yako na kimwiri ni mingi so much ndio guceka ri ni mingi ofe no njuga ni makiria mirongo iri na ku iguru omo tondu kiria ikaga mirimu ino ri nyingi ndiri dalili murimu wako na kimwiri uria wi dalili ni gonorrhea HIV ndiri in a majority of their patient until in the later stage hepatitis herpes ni giukaga ringi ukona ni mathundo ni athie what no ukione tondu ringi akiri na genital what HPV no kaingi uka in the later stage so tuticekaga unless wigue kana urone mathugumo wone kana wike physical exam wone hey what is going on na kuinamania kuu gwa thuri ri ona matigatete mangikorwo ho mutumia agicekwo cervical cancer ri pap smear ri ona matingikaria ni kurekia turarikia ndagitari tugitiriha Yoke mwisho kuria thuri. Yoke mwisho kuria thuri ni kumacokeria ngatho na makiria kuria gwitu Murang'a County. Ni tukenaga ni mukaga health seeking behavior ni very improved na jokeria ngatho gavana witu Dr. Irungu Kang'ata ni arutite wira munene muno wa health ira ni muronire ni turaheirwo ngerenwa ya Kibaro Awards kuria Devolution Conference Eldoret koguo kaunti itu ya Murang'a ni thiete wega na tucokeria andu aitu ngatho ni undu ni matuthikiririo mothe na ni njui ni megucenjia mitugo yao
na njũĩ njega tũgagĩkorwo haha ona Thursday wengĩ twahota kuoya itha mũrimũ wa meciria mĩrimũ yothe tondagua terĩ mĩingĩ mũno tu njĩtĩkĩria na mũndũ gati ũkindĩte kana fibroids nĩ honagwo kandi honagwo ũgĩtire no kiugo horo mũcokeria quick kaingĩ fibroids nĩ surgical intervention nĩ kũrutwo irutagwo kaingĩ gũtirĩ ndawa themo kana misconception marerirwo atĩ nĩ harĩ kapiru kanyuagĩrwo igahũka two things wakinya menopause nĩ ikunderaga tondũ hormone iria citeithagia na ũngĩkora atumia marĩ na fibroids menopause me calcified na kana rĩngĩ gakĩrutwo angĩkorwo ina thĩna wa kũbleed kũneneha kana ruo na graduate to cancer no not necessarily in a small percentage of it no majority of them they're just benign kiuga kweka mwisho nĩ gũcokia ngatho especially nĩ gũtwĩta na ngĩre athuri aitũ tũtige kũhiana huria ithuĩ wĩra itũ no gũthũkũma gũikara ũguo Ndemethi auga tũgatiga makĩrĩ ithuĩ tũgathiĩ no nginya we wĩ mũndũrũme wĩyende na waga kwĩyenda ndũrĩ mũndũ wa gũkwenda gũgĩe hobby kaũndũ ũrĩkaga ga gũtũma ũkorwo ũhurũkĩte na meciria makarikĩra na please ũkorwo ũgĩcekwo ngari yaku ĩgĩcenjio wũiro ensure nawe nĩ ũrathiĩ gũcekwo na kũinamanio to mĩrimũ ĩno ĩgakũraga ĩgakũgũtha ũikarĩte thĩ mĩingĩ ndĩkoragwo na ndariri ithuĩ tũkoragwo thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center tũkoragwo Rwaka Kahigo stage nĩ tũrĩ Facebook St Peter and Anne Medical Center namba itũ nĩ 0722 150 620 Mũcia nĩ tũkarora ũhoro ũcio wa mĩrimũ ya meciria ahe mũndũ rauga mimi nimekuwa avoid friends na kulala sana shida ni nini na nĩ mũtũrikanagia kaingĩ atĩ mũndũ ũrehitha mũndũ ũtarenda kwaria na andũ mũndũ waranjia kũgĩa na eating disorders yahota gũkorwo mĩrimũ ya meciria koguo nĩ tũkarora ũhoro ũcio mũthenya wa Thursday ĩno ĩngĩ gũka nĩma kũrĩa Hawaii tauni ĩtagwo Maui yes nikuo mwaki ũraumire pole sana Jabaira tũkinyĩria hau thank you tuma na Dr. Steven Ngige kuma kũrĩa Maragwa Sub County Hospital na ningĩ mũruti Dr. Steven kĩnothia chega ngũhũpu ũcio tumuno wa meciria kũhĩtia kũgwata mũndũ ena mũndũ anyarĩke atĩ nĩ arariganĩrwo nĩ chabi kuko ucio mũrimũ wa meciria kaucoka kũrora kana nĩ kũhingĩte ngari kĩrĩa wanjagia ngari itherũ ĩtagwo cognitive impairment ũkarigwo nĩ gũtũkũroraga ũgacoka nĩ acekwo hau na nĩ ngagĩcekwo ngĩũka ndigagĩkorwo na niĩ ndĩ thĩinĩ wa kategori gũcokereria maathani 28 kamweri kemwe na rĩrĩ mũngĩathĩkĩra mwathani Ngai wanyu na mũhingie mawatho mothe marĩa ndĩramwatha ũmũthĩ mwathani naye mũtũgagĩria gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ hwainĩ tũkorwo nawe thĩinĩ wa radio Inooro na njega no tũgũthiĩ na mbere na kũhaĩrĩria mĩrimũ ĩno twagweta ya arũme mũndũrũme ũyũ nĩ tũkũmũteithia kĩendaga kata kwenda no nginyagia tũrĩrĩkania na mũndũrũme nginya wateithĩka piu marĩa ũragerera no mo ithuothe tũgeragĩra no nginyagia tũteithanie tũkinjĩrie hau nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo mwe hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ rũcinĩ rũrũ mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na haha ndĩmũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake mũndũ ũgĩtwo Mũcoki standby atũtware matũra-inĩ atwĩre nĩ atĩa kũhana Mũcoki karibu sana nĩkĩ ũtũharĩrĩirie thengi mũno mũndũ ũgĩtwo Michael Jenga hamwe na njamba ya wĩra nĩ maruta wĩra mwega nĩ gũthaitĩra na gũtetera arũme njiguaga gũkĩrwo ona njera-inĩ iria nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ arũme nĩ waingĩ nĩma arũme andũ arĩa othe merutaga muoyo kana meyũragaga arũme nĩ waingĩ andũ arĩa makoragwo gũkũ mĩkĩra-inĩ ya barabara matarĩ na gwa gũthiĩ arĩa magũmĩrwo nĩ ndawa cia kũrebia arũme nĩ waingĩ koguo nĩ maruta wĩra mwega tũkĩmanyitĩre nĩgetha onao matikariganĩre ngatho nyingĩ mũno thengiũ mũno nĩ njĩtaga mũrĩki wa Mũcoki tũkĩra mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio nĩgetha tũkũmenyithie na njĩra nguhĩ mohoro ma kĩmũrĩ marĩa tũgũkũrehe na njĩra ndikĩru ona ciahara thaa 7 cia mĩaraho ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ ana arĩa moragĩtwo itũra-inĩ rĩa Gacuge mwena wa Gatũndũ ya rũgongo wonanĩtie atĩ andũ aya makuire thutha wa kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe ũthuthuria ũyũ
gwikirwo nyumba-ini ya kuiga miri ya General Cargo kule mwena wa Thika, na wonanitie ati anaya aria ni Laban Mwathi, Peter Irongo, Patrick Guku na Ernest Muigai makuire iko ihanaine amu ni kindu kimwe kiahuthikire kumagutha mutwe. Mukwiro wa njuragano eno Dominic Gige ahingirwo thiini wa ceceni ya borithi ya Kamwangi kuria eguikara ihinda ria thikũ 14 uthuthuria makirio githii na mbere na gutabanio ni maabitha a borithi toria igoti riraugire. Thutha wa gwĩkwo postmortem we aumetwo na thutha tonu wa mbiu no aumetwo na thutha na aringitwo maita kadhaa, koguo ndaringitwo rita rimwe, koguo ni mamugurarie mwena wake na akaguthwo uru na matwe ni mekuona ngaracu cia mahindi. Peter araringirwo agothitwo na haha thutha na mbere, no cio aramuringire aramumite na mbere. Cause ya death yake ni gutetha kame nyingi muno na suffering from the scar, aguthitwo gutuine haha na very sharp object ira penetrated some inches inside, no iratumire uhoro wake ugithire ndari handu hangi aguthitwo. Niseme ni konge step ya pili, mimi huyo nilikongwa jinsi mnavyoniona, nilikongwa nikapoteza fahamu, singeweza kupiga nduru wala kuongea, nilipakia na sunguka kama mlevi, nikapoteza kule nilikuwa naelekea, si kule niendelea kuelekea, nilianza kurudi na nyuma, ndio wenzangu nao wakawa wanatokea na chini, wakaja wakanikuta wakaniuliza ni nini. Kugana kwa arimi a mira kaunti-ini ya Meru ni marakaira thirikari nundu wa kiria maruga ni kuongerereka gwa turia nime hari wendia wa mumera uyu, ndeto iria ihotometie biacara ino na gikiro kinene. Riu maroria thirikari imanini turia nime tutu tukuona murimi wa mira aumanagia na kuruta wira muritu no indi kio giake kiuragira thi. Wanjiru wa Marofu ena ripoti ino na njira ndikiru. Miaka ta igana rimwe mihituku, kaunti ya Meru ikoretwo imenyekanite na urimi wa mira, uria arimi metaga thahabu yao kumana na umithio mwega, indi miaka-ini 10 mithiru, thuguri ya mira ikoretwo igicuka thi na gikiro kinene. Arimi makoretwo magikaya kuona riu aria mari thuguri-ini ino ya mira no hathara maratara, undu uria ucungiriirie amwe ya arimi gutema mira yao yothe na kuhanda mimera ingi. Kilio chetu ni kilio cha miraa. Hapa tuko ni kwa shamba yangu, lakini shamba yote miraa nimevunia chini sababu hakuna soko. Last year tulikuwa tunauza mauzo ya 1,500, but wakati huu tunauza 300, 200. Arimi marauga ni magite umithio wa urimi uyu uria riu wingirirwo ni turia nime na kumauna guoko. Kwa kila kilo makatero wanachukua $4. Hii si pesa ya kulipa ndege, hii pesa si ya kulipa mkulima, si ya serikali, ni pesa inaingia kwa tumbo ya makatel ambao walikuwa wamekuepo na wameungana na wengine sasa hivi. Lakini ule ambayo amekanyangia miraa sio ati ni makatapeli watu kama mimi, makatarozi kama mimi, hapana, ni watu wako kwa serikali na ni mawaziri, wengine ni mangavana, ndio wanakula hizo pesa. Kwa hivyo tunaomba Ruto kama ajui, siku ya leo ajue ile kitu ametuambia atanaenda kusaidia sisi upande wa miraa, ile watu wamepatia maministeri ya kusaidia sisi ndio wamekanyangia. Maraugo na thenge wa ciraniro cia kuhingurirwa thoko kuma mafaruri-ini mangi matiri marona dariri. Mwenye amekalia sekta ya miraa ni Mithika Lenturi, hakuna mwingine. Kwa sababu gani? Amekaa chini na watu wa masiwa, wameongea mambo ya masiwa, Mheshimiwa Rais amepeana suluhu. Amekaa na watu wa mayanchai, amekaa na watu wa kaua, lakini watu wa miraa amekataa kuongea na sisi. Riu arimi aya marakaira mutongoria wa bururi William Ruto etikire gukinyaniria ciraniro ciake cia kunina turia nime turia tumanagia na kugunika na thithino ya murimi. Ombi letu ni wale makatos waweze kuondolewa, hiyo mambo ya time ya miraa iweze kutoka, tuweze kuuza miraa yetu iwe soko huru kama zamani. Na tunaomba serikali hii, sisi ndio tulipiga kura watu wengi kwa hii serikali, lakini matunda yake hayafikii mkulima wa miraa. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiru wa Marofu.
Ekimo wa jiro wa marufu ni ripoti urimi wa mirane otugikira gatumo na ya mohoro maito ma idhariri ma kimuri hamwe na tafarira yothe ya kimuri tacemani ringi na ona cihada thaa mũgwanja cia mĩaraho tũkũmenyithie marĩa mangĩ megũkorwo meyumĩrĩte igatho cia mwanya kũnyitanĩra na ithuĩ gĩtagwo mũrĩki wa mũcoki tũcemanie ithaa rĩa mĩaraho. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Comfort Homes ahotani a ngerenwa ya wendia wa mĩgũnda na waki wa manyũmba na thogora mũbacĩrĩre biũ nĩ makũreheire Shamba for All campaign lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mwaka mũgima hua. Huni Gardens Kitegera kurigania na Ostrich Farm 50 by 100 yorenderio ngiri 800 ukaruta deposit ya ngiri 80 balance ũkaheo mwaka mũgima na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Mwea, Kiserian, Konza, Maima Kisanju, Isinya na Olkalao na site visits ni o muthenya. Macerero wa wabici Information House Nairobi, bypass Meka Makis na Kitengela Mare Newton House. Thimone 0719881887. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku hihinya *860 *420# no ririkane Inooro nĩguo mũciĩ o aini othe. Ni shesheni ya Inooro TV. To disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Wow, now I'm convinced, Helen Paul. Really? Yeah. Now that she's part of the mission, the next house is yours.
Njĩra mwendia. Ndirĩ na ũru kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Tiga tũcuguri ũguo 1 2 1 2. Nĩ wageria no amenya kaingĩ ti kaingĩ woneka mathaa maya. Ona ndaketigo ina munyaka. Tondũ na ngũthia gacuguri kangĩ na kũrũgongo. Ndauga atĩrĩrĩ, atondie ndakũhĩtiria rĩ. Kagambe gaika. Gaikare ngĩũke ngĩigue ũrĩa ũrakĩenda. Ningĩ mũndũ wa mũndũ angĩmũbatara rĩ. Atikoragwo ndũngĩ. Niĩ no ingĩgĩtiga mawĩra marĩa mothe ndĩraruta. Njoke nĩ ũndũ waku. Ĩni. Rĩu rĩ. Ngũkwĩrĩte harĩ ũndũ ngwenda twaranĩrie na nĩkĩo ngwĩrire tũcemanie. Ndiũĩ ũrĩa ũkuoya ũndũ ũcio. Ke njuge no njĩrire menye kana nĩ mũritũ kana nĩ mũhũthũ. Betha nĩwe mũndũ wanjĩrĩte ndĩmũteithie kĩndũ. Ndĩtandeithia tũbebe tũtũ. Ndakorire nĩ ngũnia ng'ima. Koguo nyenda mũndũ akanjĩra nĩgetha ngacoka ngatua itua rĩakwa. Ti ũndũ ũngĩremwo nĩ gwĩtĩkĩra tondũ ti ũndũ ndĩragũkuithia. No nĩ ndakiuga njĩra kana nĩ ngũkĩhota kuoya kana gwĩka atĩa. Thaa ingĩ nĩ ũthimaga goma we. Aca ti gũgũthima. Rĩu rĩ, harĩ handũ ndĩronire kawĩra. Na ndahota gũthiĩ na ndiũĩ kawĩra kau nguoya ihinda rĩigana atĩa. Gaki kawĩra. Twagũkĩhang'ama mũndũ akĩone at least gĩa kwĩiga ndige gũgũthĩnagia mũno. Babes reke ngwĩre. No ngore wanjitie kĩndũ ngakuma. Tigana na wĩra. Ũrathi wĩra waki. I have everything. Wĩnacio no rĩmwe nĩ nyona ta ndĩragũtanga mũno no amĩa gwĩtũ maũndũ tũnini ona niĩ batiĩ gũkorwo ngĩrũgamĩrĩra. Aca, my dear. Ndũgakorwo atĩ ũrehe stress nĩ ũndũ wa atĩ nĩ ũndũ wa wĩra. Iganĩra na ũguo niĩ ngũigĩte. Udo no aje to ko uwe keje nke wa kejitira. We nayo na ari ngeithi kugeithia mundu. Nani mitugo yako eya. Na kai moko mau maku moneka ta moya acuma niki me marito uguo. Atari wira mundu. Are wetekira wira. Niĩ na ndie na ũru. Niki gira tuma ujite. Nĩ ũraitwa rĩrũrĩte. Tire karura. Niĩ na ndoka handa kũra nduka ĩhinge. Ndeci rĩngĩ ona one maragĩbamĩirwo. Nĩa. Ndũiguĩte. Niĩ ndiguĩte rĩu no ũracihe. Niĩ andiambire gũcemania na mũtumia na haha. Aje kũnjũria yeng'ania ngamũrata waku akakaĩka yathire kũna nĩ aronekanga nĩ orire. Niĩ nĩguo ndĩrenda nginya kwaria njaria ũndũ mũria atĩrĩrĩ. Aikae ũyũ ũranjũria kaĩ ndĩmũmeririe ngakĩmũtahĩke ninebe. Rĩu ndeto ici ũrahe cirokĩra hanani kũnjĩta o kũu gũka kũnjĩra cia atumia. Tũkĩhorere ngũhe ũhoro kumbe itirarĩ ndeto cia itherũ. Ciarĩ cia ndũ. Kumbe matirarĩ maũndũ ma maheni. Ndĩrakũra kũraiywo gũkaiywo nginya ndũ rĩu. Mũtumia nĩ ũhinyagia. Ici tiroka kũhinya na itiroka mĩtheko. Ti kwega. Nyinuka yathi na sara. Ndirakũra tondũ ũroya maũndũ matarĩ maitherũ. Nginya mĩciĩ ũguo nginya ngĩo irathi cabaci cigũrũ. Nĩ mathiĩte borithi. We tigana na borithi. Na nĩkĩ kĩratũma ũrie borithi? Ta kandwari ithe mathi borithi makaigua nĩ maraiywo. Ningĩ nĩ mũthigari. Borithi nĩ gũthiĩtwo na gũgathitangwo. Mathitanga ũũ. Ti mũndũ mathitangĩte ti ũrĩa ũrakĩiya. Ũrĩa maiga nĩ maraiywo. Ĩni. Tume matinyitĩte mũndũ. Matinyitĩte. Na mũndũ nĩ mũru. Nĩ orĩte. Uramenya atĩ nĩ orĩte. Ithe tu wanjĩra. We niĩ ndikwĩte mũndũ nĩ orĩte tondũ hende to nginya tũngĩharwo. Niĩ nĩ ũhoro ndĩrakũhe na ngakwĩra wĩmenyerere. Nĩ sawa. Ũgĩthiĩ nginya na bara ũguo wĩmenyerere tondũ na nginya maraiya ndĩigua na no ũiywo nguo cirio mwĩrĩ na ithiĩ wĩkore wĩ njaga. Wĩmenyerere mũno reke ngwĩre. Haiya ndindaguo kiuga andũ nĩ oru. Alafu no iguĩte ka he ũndũ ũngĩ maugĩte ka mareciria mũndũ. Kae nĩkĩ kĩratũma ũrie ndeto ũguo ta ũĩ mũici. Tigo kĩũria ũgũkĩnjĩta kũrĩa itekũhinyia ndeto. Ũndũ mũndũ angĩũria mũndũ ta ũĩ mũici. Kae ũĩ mũici kũrenda rĩu gũtarĩrio ũrĩa kũrathiĩ ũkamwĩre. Sofia nĩ ndikiuma no horo ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ makinyĩtie ũhoro ha. Niĩ na ndĩmateithie harĩ ingĩhota. No ngo njiguĩte ka ũndũ. Ai na maũndũ maku thikũ ici ndiona nginya mega tondũ rĩrĩ. Kwa mũthenya nginya ndaiguĩte woka unĩkĩte guoko. Nĩkĩ gwathiĩte ka Sofia na wĩna mũhaĩ.
ni no kuri no akore gino washa rĩu unĩka gwakwa guoko na ndũrĩ kũrokĩra ha nĩ kũgwa ndĩragwĩte ndĩ mũrĩu ona wakĩoneka wa maka niĩ ndirĩ mũmaku hai gakĩmakio nĩkĩ hono haritũ na tondũ ndũrĩ wanjĩra kaũndũ ngarega-rĩ ona gaka ndikũrega but promise me atĩ ũrĩhũragĩra thimũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya ndikuhuragira o muthenya ngakuhurira o maita kwa maita tuka video call nigetha nawe unjihoke haria ndi sawa na ningona uria ureka tuikara uria turaikara riu tigana okuonana tutarionanaga ri o uria turaikara noguo turionanaga sawa niĩ ndirĩ na thĩna no korona ngĩkũrekeria hati gũkorwo raithi no niĩ rĩ na ũrathi wĩra kũ nĩ ndigwĩciria hau nĩ ũhoe ningĩ rĩ angĩkorwo nĩ wĩra rĩ ona ndikwe we wakinya rĩ ona ndũrĩkĩhũragĩra thimũ ũkanjĩra ũkatũcemania handũ hana sawa nĩ sawa no kaĩ nĩ ngũmiss maũndũ marĩa tureka nawe tũfan tũrĩa tũrahavaga nawe we nĩ ũrauga niĩ ndiũĩ ngoro yakwa gũtigwo ha niĩ ndiũĩ onakorwo thaa ici tu nĩ ndĩrakũrekereria ngoro yakwa nĩ nditũ Tajia atiriri ndona we murata wakwa no tuiguithanie niĩ ona niĩ ndĩraiyĩtwo kĩratũ na niĩ nĩkĩo ndĩna bata kũmenya mũici ũcio nũ tumbe no ngenage mũno rĩrĩa ũranginyĩria nĩkĩ kĩragũthekia rĩu ndĩrarigwo kaĩ waiywo kĩratũ thaa ici waigua ta ndĩrakũmenya kĩratũ kĩrĩ gĩakwa niĩ kĩni twĩ ni no mwaka thikĩraga andũ othe gĩcagi ndaiywo kĩratũ yacio maraiywo andũ tikũmathekerera no rĩu na nĩ gũkũ kwĩna nginya kanitha nyingĩ rĩ harĩa atĩa kũrathiĩ kaĩ ciana itarabundithio nĩ atĩa kũrathiĩ we ũkĩrora nĩ haritũ no ũraigua rĩu ũcio mwene mũndũ ũcio ũraiyirwo rĩ maraiga atĩa ai marauga reke ngwĩre nĩ maretio mbia reke ngwĩre ona mbeca itirĩ na thĩna na meti kaba mũndũ oneke no makũrerwo mũici ũcio anyitwo na maya nĩ wa nĩ ngatwara taĩri ũcine mũndũ eni ego nĩ brother yaku ndienda kũmenya kinya kĩrĩkanĩro nĩkiugĩte mũndũ wothe ũngĩagaje itũra ekirwo mwatũ agaragario athiĩ agakuoya na kũu mbere ekirwo mwatũ rĩu nĩ gĩtigũcina rĩu ndakwĩra kĩrĩkanĩro nĩkĩo kiugĩte ekirwo mwatũ rĩu gũkũ nĩ gũcina nĩtwagarũrie rĩu ti mwatũ tondũ ndĩtũraga rĩu nĩ gũcina athire piu tinda gũkĩugithia na nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ kĩrĩa ũgĩkinya ta watunĩha maitho weta ndare nĩkĩ rĩu ũratuonania mũici niĩ ndirĩ na thĩna nĩ ũrĩa uga nĩwe mũici no ndakũra mũici no nginya tũcine niĩ njũgũ na wanyambũra gũtirĩ kĩndũ ndĩyogagĩra kĩa mũndũ ni ona gũtirĩ mũndũ ugĩte nĩ woete ona ũngĩhota angĩkiuga nĩkĩ ũraria ta ũĩ maingĩ njũĩ maingĩ nginya kwĩ maitũ ke nguoherere tondũ ndaigua ta cukari wakwa ũrathiĩ thĩ kaĩ ngũcukaga maĩ njikarĩire mũtũngi
Buda. Neke oke girira uwe mani. Na eni. Todo. Urasiria dioi. Arafu bali we mundu wa arabu no we. Ai go karashikite kabash kau. Eni turaki aya atosini jokes. Buda mi gurati riri. Asa foro dikiriria. Gura ni de mundu wa miradi. Mipango. Ati ni arajuragia. Asa thimu yako ari ndire ingira mteja. Ugira kimuheire ciere tondu ri na githe ndia kurire. Raini yakwa ni ya thimu ni ya raini imwe. Yakora thimu yakwa ni ya raini. Thimu yakwa ni ya raini imwe. Ere ngira mteja si upige nai. Eheria maguru maya haha we. Eke kira kugambithia riu. Ni ndura ureka haha tore ta wina thina. Oi johora tu. Ohoro thie ku urenda guthiko. Urenda guthiko. Niki ucaire uguo. Oi johora tu. Urohoro thie ku. Nikire ura joria we ni weo. Ina kumenya ri turaiganira ku. Nigetha tumenye gitumikia ujikio uniki. Urenda kumenya wiki atia na gutiri undu ungindeithia. Ndakwira guku ni mbeca. Hatari mbeca gutiri undu ungi ingika. Onako ndiri na mbeca kana onako hetwo mbeca cigana atia. Ndaguthaitha tu unjiguire tha. Utire tha ungiiguirwo guku ni uhoro wa mbeca. Na ndakwira korwo ni ugiritwo ni uria ubatie gukugira. Nie tungirikaniria nawe o hau. Koguo we ndukamake no uriuma guku to utinie ngikunyitete. Na kĩori ũgũtũmĩte ũngĩre no. Urenda kumenya wake. Ikara ũguo ndakwira we wira waku ni guikara hau uhorere tondu guku ni urakiheo kindu giothe. Koguo we ndukaigua kimaka. Na ri tungie na wiyathi hanini tu. Riu wiyathi ucio urenda naguo ri mundu agiana naguo atari moko-ini makwa. Wakinya haha wi moko-ini makwa. Koguo no mwaka weterere. Na nie tutigatire tukigiana nawe haha ati angadu angani urenda kumenya angadu. Wetere nginya ire urigirwo we. Ti gukugia ndirakugia no gukuria tu ndirakuria. Nie ndiri ndahitiria mundu kana u. Na nie ndiuĩ o gitumi giothe kingituma unyite uherithie wothe. Riu urenda atia? Wa mbere ni umenya ati wina mahitia. Tondu korwo nduri na mahitia akorwo ndwiteirie mundu ndungiri hau. Tondu wi hau ni kuhitiria mundu. Ndiĩtĩirie mũndũ onao. Niĩ nĩ gũteithia ndateithagia. Na niĩ ndiũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũnjĩke o wothe. Tondu we kwendaga? Aha. Commission. Poa nĩ ngũmũhũrĩra. Asa ona ngothi ndimo surprise ite. Poa. And next time ndo ati usiniangushe hivyo. Sawa hii? Watu ikareta. Tereke ukirana gena. Yawana. Eto suya kire tuora kurora kare twikiriirwo. Ya kuria na ya kunywa. Enito.
we ni sawa. Wewe ndio uko kale kana nene hadi kuthithira kamwe. You're so funny. Alright, Azimo. Okay. Sawa. Dikuriganiro. tutigotira tukibicana nawe ongirire no tumia kanwa kau gaku tondu nie kiria kiratuma ngwire uikare hau ni mbeca na ndakwira twagiana nawe ndirona muturire ni ukurituha muno guku tigo kugia ndirakugia no guguthaitha tu ndiraguthaitha tu ureke tungie na wiathi wakwa nigetha ona nie mwiri wakwa njigue wacokerera uria batie guikara riu mwiri ucio waku ri ukwamba wikare uguo ni ugacokereria wagirwo tiga gukorwo na ngoro nyumu uguo oe ngina ngoro yakwa ri hana ni nyumu nginya ni umire ni umihutirie wamenya ni nyumu weterere na ndigutinda nie ngicokera haha ringi kiria ogwika ni gweterera tondu ona ni ni njeteire mbeca nderwo mbeca icio nigetha nawe ngurekererie hatire bata uherithio guo uherithie na mwana nginya utari na mahitia akoni nihititie mwana uyu nguite madahititie kabatu ungindekereria riu ndingimuiguira tha tondu we nduri wakwa na mwana ti wakwa koguo ni mweterere na ndigwĩtinda ngĩcokera ringi mweterere nginya riria ngarĩhwo hindi iyo nirio mukauma guku ona ngikorwo ni uranjira macio mothe nie no njage undu wothe ingikwira kana ona no njage mbeca ingikuriha nacio no reki ngwire mundu uyu tondu ona ndikuwi na ndiri ndakuona ngai uria uri iguru no arakuona na maya mothe no ukarihira hindi imwe gutire kindu ngarihira na maundu macio wina mo ri ndikumenda halo FBI yeah Kuhana atia? Ni kwega muno. Wihoka niwe Sofia. Ni nie. Aha. Ni ngukuhurira thimu rucini na ni ndaigua mugambo ucio ni waku. Ni ukuhurire na ndinamenya ni yake. Na ni wega muno ukinjire niki ugukiendaga. Riu ri nie njitagwo mutungatiri Neema na njikaraga na haha rugongo na riu ni ngukuhurire thimu nigetha tugomane na ndagikena tondu ni wetikira guka riu ri nie ona ni ndigirwo thimu ino yahurwo ri umenyire kurutire ku thimu yakwa undu ucio na guhingire muno nie riria hurire thimu muno ndona ndiramunyita ri na haria yakinya kurira ngona ni yarengwo ri hari mutumia umwe unjirire ati he muiritu makoretwo makimuona nake na aje hahe namba ciaku na nikio ndakuhurira abohorere he handu itana kunyita wanjira ati ugeretie kumuhurira na ndona munyitia kuma rucine nginya thaa ici twariririe uhoro wa Jerry muiritu ucio njirirwo ni murata waku na ni muonagwo nake kaingi riu ndakiuga atiriri tondu naheo namba reke nguhurira nigetha riri wahota gukinjira kuria thire na niguo ni ndirata ingi nginya metagwo Jerry takimenya ni uriku njerethera wega ndirakunyita wega muiritu ungi mweru uguo mukuhi utari muraihu muno na ndiraigua ni muonekangaga nake ni tukionekaga nake na tuoneka ringi tondu ni murata tukacamania tukaria agathie riu ningi hagutwika ati riu ndaronekana ndareka ati ndirarigwo muno ha ndirokanira ni ndeto-ini icio wina mafio ndui kuria ri wewe mutumia onge ndaigua weta muhunjia
ni menye kuria mundu urire utaramenyeka kuria thimu ire ngumenya atia nie kireke ngiuge no guo ndukiu kuria ri no riu hena kaundu turari nake kahiu muno na ni kaundu kari no teithio nginya hariwe na riu angikorwo ndukiu kuria ri ndikire no ndungi no ngugithi na mbere na kumucaria nigetha ngimenye kuria ri tondu undu ucio ni uranjikira kiha tondu nani no nyende agiteithike Neguo. Okay. Haya tukwaranĩria. Sawa. Mwangi. Ai. Aje. Poa sana. Ngethokiranĩtwo ũguo. Niona ndiũrĩte. Rĩu nona rĩu mũthuri-rĩ onekaga mũciĩ. Tikio ndagĩũka. Na nona wakĩngoro kũrĩa ũbatiĩ kuonekana. Exactly. Ndamenya haha ndingĩkwaga. Gũkũ ndũngĩnjaga. Ona tiga rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna mawĩra maingĩ rĩu ũgakora rĩmwe ndĩnja. No amenya rĩu mũico ngĩinũka o gũkũ. Tũranĩtwo mũno. Arabu niĩ ona kĩndũ kĩrĩa kĩandehe-rĩ nĩ karũgano gaka ka Njeri. Mũirĩtu kaũndũ kau nĩ karahutia na ndiraigua ge kaũndũ kega. Ĩno ndĩkie please kaba biacara iria tũrutaga. Tondũ rĩu gũkidnap Njeri hau ndinona hehega. Kaĩ ũmũĩ? Njeri nĩ mũrata wakwa Kagiri. Kagiri ũrĩa twendagĩria indo. Nĩguo. Niĩ Njeri mahĩtia make niĩ ndirona me handũ. Nake ngwĩre maoma na ngũkwĩrĩte rĩngĩ na ngũcokera rĩngĩ. Kaba biacara ĩrĩa tũrutaga gũkira biacara cia gũkidnap andũ. Ĩno nĩ njera kana kũragwo. Atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ-rĩ twaheirwo nawe. Na we nowe mũndeheri wĩra ũrĩkũ? Koguo no mũhaka tũrute wĩra ũyũ tondũ bata witũ nĩ mbeca. Githĩ Kagiri arĩkia maũndũ make githĩ to mũirĩtu ekũgĩra. Andũ atidirikani ũrora maũndũ maya in a bigger picture my friend. Nĩ ndĩrona. Ndĩrona harĩa tũngĩthiĩ. Ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ rĩrĩ. Ũharakice Kagiri. Agĩra mũirĩtu ũrĩkũ? Amũgĩra-rĩ, githĩ ithuĩ tũtiaumanwo. Na nĩ mwarĩtie na Kagiri ũkamenya gĩtũmi nĩkĩ? Niĩ tũtiarĩtie nake. Tondũ ningĩ ona bata ti kũmenya gĩtũmi kĩa mũirĩtu kũnyitwo nĩkĩ. Ithuĩ nĩ wĩra tũhetwo na bata witũ nĩ mbeca. Koguo mbeca iria ciarekererio nĩ Kagiri-rĩ, tondũ ndangĩkĩruta mũirĩtu ũcio atarehete indo ciake. We ũtige kũmaka, maũndũ no mwaka marĩagĩra, bata nĩ mbeca. Niĩ maũndũ maya ma kũrũgĩrĩra mawĩra nginya tũtekũmenya nĩkĩ tũreka-rĩ, atĩ nginya gĩtũmi kĩa wĩra ũcio kũrutwo. Niĩ nĩ maranema. Tũrutĩte mawĩra maingĩ nawe mani. Ndũgĩkorwo kawĩra gaka kanini atĩ haha tũraruta nĩko karakũhe thĩna. Ũraheo thĩna nĩ kaũndũ kanini ũũ na ti gũkiuga atĩ nĩ mũirĩtu ũkiumĩte kũndũ kwĩna indo atĩ ntũgũ. Exactly, kĩu nĩkĩo kĩrandigithia. Na haha rĩu haha nĩ kwĩrĩa tũrerĩa. Kaba ũkorwo ũkĩmenya atĩ kĩrĩa to ũguo ngũrehagĩra kĩndũ ta tũburungu tũtũ ngwendaga gũkũnengera hau thaa ici no rĩu ndĩrona rĩu harĩa tũthiĩte no twambire tũrĩkie biacara ĩno kaba ndĩcige. Tondũ igũka ikuruhanĩtie maũndũ maingĩ. Rĩrĩ rĩngĩ wĩiguĩtwo ho mĩaka njera. Kuguo mũrarĩ na kaũndũ mũrarĩ nake keho kega kahiũ kangĩramũteithirie nĩguo wacoka wa mwaga nĩguo ũroka kũnjĩra he kaũndũ mũrarĩ nako nake ndiragĩkũĩ ndũĩkorwo hihi nĩ ndakũĩ nĩ ingĩragĩgwĩkĩrĩte ũndũ-inĩ ũcio no tondũ ndirakũĩ niĩ nĩ namba yaku heirwo mũthĩ gĩtuona rĩu ndũnjũĩ ni cia Njeri ũcio ũrauga ni Njeri nĩ aingĩ na arata nĩ aingĩ ndĩ ni ti ũmwe ndĩ aingĩ mama ndũngĩnjĩra ũguo mũndũ wa Ngai rĩu no tũmenyire nĩ atĩa ũmenye ũrĩa ũgwĩka okorwo mũrarĩ nake ũmenye kũrĩa kũruta mwana wende kosa nĩ ndigĩenda kwĩgwatĩrĩrwo harĩa nginyĩte ndienda maũndũ maingĩ na kũringana na ũrĩa ũraria nĩ ndĩrona ta kũrĩ ũndũ ũramenya na please ndagũthaitha okorwo harĩ na ũndũ ũĩ ũkoniĩ Njeri ũnjĩre thaa ici nĩgetha menye ũrĩa ngũmũcaria atumia nĩwe magĩkorwo nĩ marate memory nĩ memory ũtete nyina ũrĩa njiguaga mũcera na mũkũndũ rĩ akũndũkaga otake wakĩhoteka hihi rĩ o ũguo mũkoretwo mũgĩcera nake rĩ kũrĩ hihi ũndũ agĩkwĩrĩte ũkoniĩ harĩa angĩkorwo arĩ na nĩ wega ũkĩndeithia angĩkorwo nĩ ũrĩ ngoro ya gũteithia ndeithia tu ndagũthaitha Sofia nĩ wanjia kuma mĩhaka-inĩ yaku atĩ mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take nĩ tũrarĩ nake kana nĩwe nĩ tũrarĩ nake koguo we nĩwe mũcera nake no ndũĩ rĩu njiguire atĩ we nĩwe mũkoragwo mũkĩonana kaingĩ na rĩu rĩngĩ niĩ no wage kũnyumbũrĩra thiri no we nĩego no akumbũrĩre tũmaũndũ tondũ arĩa mũirĩtu tawe mũtumia ũyũ nĩ ũĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo nĩ mĩnini mũno ũngĩgio na stress ta icio ũranjĩra ti gũkũgia ndĩrakũgia mwendwa niĩ ngwendete mũno ona rĩu ndakuona ndĩona wĩ mũirĩtu mwega na niĩ ona rĩrĩa ndakuona ngwĩciragia atĩ nĩ ũkũnjĩra kũrĩa Njeri arĩ nĩgetha ngĩmuone ngoro yaku ĩhorere na njigue nĩ ndaiganĩra wendo ũcio waku ũngĩohire Njeri magũrũ okorwo wĩna wendo Ngai arogũteithia mũirĩtu ũyũ
na tondu ni ndona we maundu maku matirathie wega no korona ni wothukitie njeri ukamwira athie we wona hau kinyete gutangia ta ndeithitie chunga sana na tondu ni unona ni waremwo ni kundeithia ri nie ni njui Ngai wakwa ni akundeithia na ni nguona njeri nie nako ugethe Ngai nako ndithiire kuona atumia guthuka mitwe ni mutu wagire. To join, dial *844# and download the Vuma app now. Load cash to your wallet through Vuma agents or your bank, or go to your nearest KCB bank branch, ATM, or agent. Let your money flow with Vuma. Jitago Beti wa Maina umandire kwa Murang'a County Murang'a mogaga betie sawa ni mwako mwe kuma andũ a Murang'a mahekura na roringi ndimacokerie ngatho maria tuhotetwo gukorwo tugika wa mbere tukoretwo tukinyitire kundi cia atumia mbeu njithi na kundi cia andũ a mawathe na kigina mataracokia nigetha mahote gukuria biashara ciao ni tukoretwo tukiheana matangi macukuru-ini makanitha-ini na public institution ni tuhotetwo gukorwo tukiheana kigina kia basari na tuheanite basari makiria mamilioni 8 kuri over 1000 kids cia thukuru cia andũ a Murang'a ni tuhotetwo gukorwo tugithondekera andũ mathoko na stalls nigetha tuhote kunyitira biashara ciao makiria ni turanyitanira na inyuĩ social activities na tugakorwo tugituga korwo ithuothe ya Murang'a na mirikiti nigetha tumanyitirire ndimuhoe na gitio muthie na mbere na kunyitirira andũ a Murang'a Beti Esawa Beti Esawa Dakuri waigua mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigiire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia Ukienda rwimbo thimo-ini yaku hihinya *811*339# no ririkane Inooro ni kuo mucie wa aini othe. Please ndaguthaitha tata reke tuthie tu ningudiri na Prita kuwe wika niki uguconokaga ukira mamu wanyu uhoro wa honeymoon niki ukuroraga acio ni matuikite muthuri na mutumia mahira ona ihenya uri ogwitikira uhoro wa mori uri hegukorwo hari hega muno hariwe The Great Oasis Gardens kuria Nanyukie na ng'ondo ino iri ndagika 12 tu kuma Sidamo ugienda half an acre ugienda 5 acres twite otha ici 0790 300 atiriri riu turohwo ni tondu wa mundu umwe kairetu kanini tuigite kwa kuria ui wira ucio twanaruta maita maingĩ nduwe uria ciukaga maundu wiigwe nginya ngahena rape ngahena andu no rape yukaga miaka igana attempting rape rĩngĩ ukorwo ni umwe ni umunyitĩte uguo kamukate akona bruises moko no na iyo ni attempting no ikabate kathungira kindu kingi we thina waku ni guoya wina guoya muno mani na guoya ucio kwanza niguo gutuma tunyitwo tondu wathi ukionanagia wina guoya ucoke ukaye uingira gwakwa na kiguoya kiu giaku guoya akoti guoya niki ndugigo gitigira haha ati uri akagiria ngekuga ngewika niĩ nĩ ngwaria na kagiri niguo tumenye atiriri uyu anyitĩirwo kĩmũirĩtu niguo at least tukorere na bargaining power niguo tũngĩtua kũmwĩtia mbia rĩ tũngĩmwĩtia angĩkwaretia mbia nyingĩ gũtũkĩra nĩ ũraigua mĩci ya bengi iria ya ngiri magana manager akaiga maiya million uri ũgwĩka rĩ ndũkwaria na kagiri ati oke kana ati amunyitĩire kĩ ithe ndatũheire wĩra we ũkwaria nake ũmwĩre atirĩrĩ
muiretu uria waku ri twaguhe thikũ ingĩ ici rĩu nĩ ũraria rĩu nĩndaigua rĩu nĩ ũraria igĩrĩ ndigũikara nake wiki ĩngĩ niĩ eni ũmwĩre twakũhe thikũ igĩrĩ ũkorehete indo indo icio akorwo ndũkũrehe mbeca rĩ ũmenye mũirĩtu ũyũ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka kĩ kana ona twĩre mũirĩtu nĩ kagiri na tũkĩmũrekereria na tũmũrekererie na tũmũigithie tũtiarĩ na ũru no ndũngĩtuĩka atĩ wĩtigagĩre nĩ tondũ na nĩũĩ mũmũnyiti akorwo kwanza nĩ ũramenya mũirĩtu ũcio no wakagirire ũrakĩrĩ handũ tũngĩgĩtwarwo tondũ no ũkiuga tũraheirwo wĩra nĩ boyfriend ĩno yake nĩ sawa niĩ nĩ ngwaria na kagiri nĩguo tũmenye nĩkĩĩ tũmũnyitĩire atirĩ thĩna we waria na kagirire ithe ndũgũkĩnjĩra nĩgetha tũkĩmenya nĩ atĩa nĩngũkũhea gũkũrĩa thimũ rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ tũkũingĩra gũkũ nyũmba nĩgetha tũkĩrore ũrĩa maũndũ maikaire tondũ no ũkorwo na nĩrokwĩra gũthungũra nĩkĩo ũramakama koguo nĩkĩo nĩrathitũka nĩ ngũĩ mũno we na ndĩramenya ũmũthĩ ũragĩa kanya muoyo onaga kunjoera thimu tondu areciria niki ndirenda ni andu mamakagia ri imwe titekirira tu na mundu taroa na no korwo nginya ni aramiona andu mari wanai thimu uria ringi kana ndigi haya ona riu ndekuoya kahanaga atia ngai mwathani riu niki kiuru na muiretu uyu ai yani no athikiririe thimu ikirira na nginya kamirora uguo na ndangioya arenda gutua ndaraigua ai ediga nake areke hurire thundo nake tondu ndiramenya kana andu aya mekimwe nini marahingica haha nake ni ekuoya kana no yundu icio ciao atirere kagiri maundu mangire niwe niwe gatukaragia wira uyu uratuheire ri ni ndurangenia nima ni tukirutite wira na tukanyita njeri na tukamuhingira turamunyiteire ki Njogona fata waku ni mbeca kana urenda kumenya niki kiratumire ndimwe bia ifuatanite na gitumi kagiri ndungika maundu o uguo mwangi nake wagiuka oya hana kagiri kagiri yes ndio yo kunjiraga ri ndicio ndiramuri okay na riu ndamuria ri aragera uu ahura cengo tani atwire atiriri gitumi gia kunyita njeri ri niki na ni muratawe twire ndamuria atiriri mbeca wa bata wanyu nĩ mbeca kana nĩ kũmenya gĩtũmi kĩa ndĩmwĩre mũnyite njeri bata nĩ mbeca na gĩtũmi ndũngĩtwĩra tũkĩnyitaga andũ othe gũkũ bara-inĩ atĩ tondũ wĩna mbia na ithe ndimunete deposit andũ aya mũna deposit tiga aboti ngina cia deposit gĩtũmi gĩa kũnyita njeri nĩkĩ
riu mwaka bauka kubijana haka muka koba kumenya ki kagiritia utindo kigera ngirire faine twire tutio tutimonyithie tirutire wira gutio tugwika munene no gukunengera mundu waku kana tumurekererie tugwitira tumuigite ku aya murekererie ii no ngania nyonete tuguke mwira niwe kumwira ti kuiganu ona ingio kanjirwo ati akanjerire ungiuga atia au ungiprove atia ati ndimuhete wira mundu uyu ni ambe atwire atiriri niki gitumite muiretu ucio akorwe kou wiki ngima twire riu ri ni rugano runene uga na ingitio kumwira ri twire mugutuma ngoro yakwa igwe uru ni igwe uru toria iturituheire wiki ngima twinake kou tukimenya kirie kuria kene guo kagie kaire tukuge kigio ati ndirenda mai ndirenda guthie bata kigio kingi muno haro thundo ati niki uranjira ndenda uke mucina uke na ihenya muno ati urauga atia maundu macio rauga wina mo nimo mena bata gukira uria ndirenda gukwira ta gitigane na mo uke ndagikwira uu wona waga guka tha ici ndugoka kunjuria niki ngugwitagira ni ndona maundu maku muno nimo me bata kungira wibange uke na ihenya muno kia kunjuria kana ni emergency nio aca ni ndire murwaru handu woka ni ngukwira niki ndirakwira tahiuha na ihenya muno tiga kunjia ndirakwariria uru ni ndirakwariria uru ndakuguthukira niki ni uke narua eni sawa sawa ni ngwetereire hiuha mundu uyu na wana muingi muno ndangituika ati atuheae wira guku ndakariha ndakagira muiretu kai urenda atia we kana wagituheire tukimenya ni ati atwariririe kuma hau riu we Jerry ni manzi yakwa nitoi ni hakwa ni njui ni njui uguo na ni ndaigua na kuringana na uguo hana ri hana ati akiri mweru turagira mweru kwenda hana ati mundu iko ekirimu ndakora ati na githi ndona Jerry hana ni muritu ku Niki uratuhende tuihano aya ena nda ena kana kuite na kana kauti gakwa riu ri maundu maria twaritie na Jerry ri ndana mahingia no riu bata munene ni menye ati ndewa kuite ithe wa mwana ucio no kagiri we mukiegu arafu wamenya ithe wa mwana ki Jerry atiriri aregire kunjira tene niki nie ndore ndimutwaraga au ndimugora agakani promise ati nine ni ga mundu ni mukiri giki ni kirimo ni ndaigwa mo ugikorwo ati mundu ena nda ati na ni wake na ndoi ni yao uzoke munyitithio menye ni yaku o kumuria kai muri uzoke utumire mbia ni na mothe matiragia ni imagine agika kunjira ati babes ndetwa wira na uguo ndire kuragira thimu riu kiu nikio gitumite ndakare agacenjia nginya namba mutikiarie nake akiri kio ndina twari nake you think ati gukande mwareria hau kahora kana we ni gukena ukikena hevera tezi na tane come this come wewe mundu ni muritu kagire kingwire tondu wi murata wakwa kahinda karia gutura ndukananyitithie muiretu ati ukienda kumenya ihuni riao yangiko tiga wi murata wakwa kora munengerie kwi moko-ini mangi moru tiga no haria ndugu itu na nturutithanagia biashara ndukaneke uguo ringi thie nake mwarie akwire gitumi gia gwika uguo na maundu mothe mathie meshwari niona maundu macio maingi ndirenda undu uria ndirenda kumenya ni atiriri mundehere mbeca ciakwa
tondu muiritu ucio githe ndakiri gwakwa koguo mu make sure ni mwarehe mbeca ciakwa na cithire ciothe ti ati undehere manuthu na manuthu undu ucio ungi nie ndirenda thutha wa thiku 2 niwe ndera kagi niwe thikiriirie thutha wa thiku 2 muiritu ucio ndagakorwo kuu ukorwo urehete indo na ukamuoya Wakĩigua ndeto rĩu ona we tiga thikũ 2 no ũmũthĩ ndangĩrara kũu no nginya ndĩmũiyĩre koguo nĩ ũramũgĩra ndĩramũiyĩra nĩgua sawa koguo rĩ inyuĩ rĩ tũkuonana niĩ ndingĩtigwo na kĩrimũ haha ekega gwethera mbia we ndirenda itherũ rĩu mwena rĩ we kagiria atĩ